Gatuindo tutu tumenye nyama tukanyama uguo kanyamu gathondeke wega. Yes, okay. Tucokie ngatho ni kwarahurwo na gukorwo na muthenya ungi tugitindiki uyu wagikea ni tha cia mwathani tucokie ngatho tukimwira ni wega. Yes, yes. Thai thathia ngai thai thathia ngai thai thathia ngai thai ni twagutia mwathani thengio ni tondu wa mahinda ma umuthi ithe witu ni watwarahura thayu thutha wa utuko andu mauria tutekwiguaga mwathani no tondu rikanitie na ithu ni wetikira gutuhetha cia muthenya uyu ni twagutia hamwe na murori witu mwathani ni tondu nake ni umuonekanire ni utuhete mawira muthamaki ari urathimite ta ithio mwathani ni twagucokeria ngatho twi mbere-ini yaku tondu tonginya mwathani twi ni tha ciaku na hinya wa gicoka giaku muriithi mwega kanya kau tugikahuthira kuririkana aria mwathani matari na mawira nigetha nao marathime ithuothe mwathani tweturanira irathimo-ini ciaku na tha-ini ciaku na nigetha mwathani ututereve na utume twagirwo ni mahinda ungiona uruothe mwathani utuhithe na twina ngatho ni urorete bururi na ritho ria tha thiini wa Kristo tatugetha ngai thai. Thank you. Roshini rega muroreri wa Kameme TV tukinyitanira nawe haha thiini wa tafarira ya arekera tha ni cihanda thina cira riu na ndagika iguru twakinyitanira nawe nginyeria ciri handa tha inya cia rucini muthenya wa Thursday ni muthenya uria makiugaga ni wa TBT ukiririkana tumaundu twana korwo ho hau gatene you know na ni tukigeria na ithugu kiririkana tondu mundu ari ukurwa ari akurire but before that tukihoka ati ni warahuka wega na uri thayo haria hothe ukiri ithu tutire na uru ni twakiroka na wewe Kenya na wewe njitoko cia Kenya ni tugutirithania nawe o wega nginyeria ciri henda tha inya cia rucini nie njitagwo Agnes Nonsizi mwari wangethe and on my left side. Oh yeah, ni one and only. Maina Kihumo. Mushe wa Baria Mutae, Mary Mathani do Mwangi na Kimaina ni awa. All the way kuma kule county itanga. Yes, Murang'a County. Oh yeah. Yes. Guko tugia kebururi tukinyitanira tukire hamwe. Twaririe twerekeria waririkana matuko macio maka before kutukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook ako Maina Kihumo. Na kuri Agnes Nonsizi uriho tugiaraniria. Ndirathire one of the supermarkets jikuma gwete tondu matikiri hire. Ndirathie kugura kindu, ndathie kugura ri ni kirai na discount. Okay. No kai tukara karari hari ya gatira notete ina discount kugo ndabire kuri hathe original price riu riria marahurire marona ndina ciringi singihuthika ugu iguru ati 60 yo singihuthika singihuthika iguru riu ri ndathie gwetha stiari pesa nyingi stiari pesa nini kura maje no ndamuri mocokagia bia aranjira ni hakuritu hai ndakaiguira tha tondu karoneka gatari keru ndigere kenjerere kende gathairire njetheki kindu kingi ndathi kwetha ndethaga maguta moko you know kana tumie tukuaga tumaguta nyume maundu maingi atwaroshoni nyume maundu maingi tumwitikiririe riu ndakora tumaguta twari kutene turetwo gift of Zanzibar ni turanuga turadirikania hindi yo turanuga rimara na Yolanda tandikana Yolanda dikidirikana ni ugo muno ndu yakire Yolanda ithu tuhakaga maguta mariri mangobe the kwari mang'ombe yes no ni kwari kangi gakunuragwo hindi itu ndiukane kwari super ai kingumuka we wari hindi itu asa ti supermarket twendagio tumagutu twendagio kundu guo anywhere tunini twakunuragwo twari twagatini kababa ngaria tuona gacoka gakunurwo ni kwari Yolanda ni kondiririkana muno no ni kwari tuingi Yolanda kandirikana maundu mega ithu twarikana no irango turikanaga rindi ni kwari maguta andu ni mehakaga tene ri ono ko igitithio tha twakinyirwo ni maundu macio tene ona cena nyingi ndakire ruconi ni kana wakaka we mugima ruconi thithi ndirokire wakaka ruconi we hai ana we hai kire ruconi ri irokire ri sege okay sege wakaka ruconi ri ciana citu ri matuko macio matene ri na tonginya atini ni no riakwa kihakagwo matuko macio ni maguta ma gukama na makuruga by the way maguta ma gukama no thisi ni mwihakaga ona neona dinamo thaisi tweciagithio ni ugicagi no turona ukaciri twa thiko ici meka maguta ma gukama ni mega muno meta gwatia eta gwatia ni kuri karia gacuba kwa saka nginya kanene kaji kau no ri matuko macio matene ri he maguta metagwo mandeto makamaga
Hemeta anga nĩ ndamona macio no nĩ marĩ mandanduku kidogo tondu ko kari na gĩcuba kĩarĩ kĩnene kĩarĩ kĩarĩ ũguo square ũguo handũ kari na gĩcuba kĩarĩ na shape ĩho ũndũ ũngĩceirwo nĩ thukuru ta ũtirĩ na maguta wateng'agĩra macio harĩa mũna kĩrĩa kiugũ ũkehũra tũmaĩ ũguo ugeka ati nĩ ndamona no rĩu he nangĩ mahĩtagia mũno nĩkĩ moka makenuga cabaci makuruga nĩ tondũ memotaga makuruga ũkona mwana na ihĩhĩ cia mũthenya ũcio titi thikũ ici kĩhĩ kĩhakire mwena ũmwe kĩa matia wega kuo na understand tere go kware ne maguta maguka mandu actually maninite muno no igwa andu makirĩa ne ucini mukemota mothe mwe motai mothe ne mugwakua bure na irio ngarange ng'ombe no nginya ndingĩikũrũkirie teke nĩ gũteithĩrĩria go hey wakinyo let me tell you niĩ ona ire rĩu ndĩrane tikonegerio passenger niĩ he maũndũ itamenyire na nĩ ndakũrire gĩcagi na ndiarĩ interest complete na nĩ ngwĩraga niĩ ndonaga maũndũ mau tarĩ slavery tarĩ gũkama na my sister ũrĩa mũnini nĩoĩ gũkama nĩ mũkũrũ gũkama kwarĩ kwega niĩ ndiĩ ndaigera kwanza kago hiu rungu rwa ng'ombe uigaga to haha ũguo I know ona maĩ ma gũkama ndanahiũhĩria mũndũ na ngamũigĩra na gataurũ na nĩ njũĩ kũhũra gataurũ tondũ no nginya kahũrwo wega ng'ombe ndĩkarware na ĩkamwo wega rĩthiri no niĩ kũingĩra rungu rwa ng'ombe ithuĩ-rĩ macio nĩ assignment ya mbere ũkĩneneha wĩ kirasi 4-rĩ nĩ tuoĩ gũkama bobai it's very scaring nĩ kũgĩa ndũgũ na ng'ombe reke na nĩ ciarĩkaga matharaũ rĩmwe tondũ tũkũrĩga tũraririkana nĩ aringaga no ithe ndwambaga kuoha heitohagwo ona heyohagwo eka ngwĩra kũoha gũtiarĩ ndawa ũgacoka ũgekĩra kĩmũtĩ harĩa ũguo twĩta mũtũ ũkamĩingĩria mũthũigũ kana mũthaigũ gĩkamĩro icio nĩ gwĩtagwo mũthaigũ kana mũthũigũ cege rĩu gacoka ũkaharũka he kamũtĩ kahĩtũkagio harĩa mbere yacoka na thutha-rĩ ingĩrĩrio ona mbere nĩ twekĩraga mbere nĩ wekĩragwo nĩgetha yekatĩrĩ no rĩu-rĩ wambaga gwĩkĩra mũtu nĩgetha yũke nĩ agwĩcagĩrĩrio kana tũmahuti tu harĩa mũtu no rĩu okorwo gũtirĩ-rĩ wamĩraga mũthũigũ igathiĩ gwacoka akamũtĩ tũtiarĩ handabu tondũ twamĩmakagĩra nĩ ũramĩkama rĩu-rĩ difference yarĩ atĩrĩrĩ kana thĩna warĩ atĩrĩrĩ nĩ yaikagia kĩ mateke ĩngĩikirie thari-rĩ he mũthenya yaikirie ma ĩngĩũka ĩgĩikia kũgũrũ hau ũguo hĩndĩ ĩyo kwanza hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na gacuku ndarĩ na thaburi wakama thaburi ndathiĩte gũkama na thaburi na nĩwamenya ndaitire rĩothe na nĩwamenya ndiaugire egwete nĩkĩ iria rĩrĩ rĩracama ũguo mothe ĩikagia kũgũrũ ikoya thoko ya Kayole Mwanike humo maina kia humo wa non-season Tino watching Kayole TV from Kayole Bra egia kura nene akorwo nigo thudhua Tuga mvua irirasharasha Si ati ilisusua vile unaniambia hapa Ni wewe umesema hivyo sawa irirasharasha Tati na iwa kiumeki ya ilisusu Ni wewe umesema ilisusu Ilisusu Adudhuye Ate ukwa kama nyweke I did not care for kile ngonywa gukama Esbon mwangie kagio kire nyaga Jeni Kanyi Jerry Tabi John Tesuzi boy ne makugeithia Bishop Sam Jehia ekore Park Road watching na mwagire korwo kuria Naroko ni kumera gitunguru muno andu makoragia gitunguru Naroko niguo tigwa godira hetia na mundu gwitwo Jerry Tabi na kire ndamona uko thini wa mitambo na mundu gwitwo Estone guko nake Estone guko tene tukimurike magathiti marauga atia yes mere hector ndagikugeithia jana my team Arsenal tumelimwa sana na PSG nea nya sio Simon atemeta kwao Paris Saint-Germain ni mufira nditi museme fira nginya mere hector waigire akenguri ndiragia atiriri andu aria monaga mufira no ona tigana iritu kana nake basically mudu you have not gotten enough heartbreak in this life why do you expose yourself to more heartbreak soke umehaura karite na ni mundu wingeretha guthakaga mufira mutiganĩtie kũragwo ngoro nĩ thirikari ĩno no kamufira nĩ gatumaga ndagĩka icio na ite ingĩgathira rĩ nĩ ũriganagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ
Okay, anyway, this is interest, so I don't know. Where the take it away to Toro? Toro is number one. The rest you can. The rest you can follow. The coincidence is that they give Toro. Toro ni guomuno. Yeah. Ora kora he hindi ng'ombe cia umaga utuku igatua kiugo andu magathie makauma makahingira ng'ombe no rio Toro rucini nera ng'ombe ni ireumite he muthenya mayorite no agithio ni munyire wa waya he muthenya yorire Susu akiuma akiona guku gutire ng'ombe aroke huruka thayo susu witu ndirakwira athandie rufu ni ndimenya susu no gembu uguo ni thire Wataina inoguo hey kwa we bude njuru kwa satumia tere bae guciuga na twatiru susu ucio ngi twaina susu eri umwene athiagire tukamuhurukia Friday ko Friday ne ngainuka okay tagwo Jesse Jerry Mange kana mutumia muthuri wake no kaire mutago mahuthu yes iru tukamuhurukia Friday kogo Friday ni rucio kogo rucio ni ngagutiga ndikabarita okay tukarikia nyinukite nigetha tugagithika susu alright akihuruka thayo na muhurukia wega alright tikira therera tumenye magathiti marauga atia kabisa Ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyitaro ogani oro ringi gukone gwa Kameme TV muthegi wa ruriri tafarira ni ari kiria thaikire kanire njuke muhungairwa na twina Aston Mine thini wa studio situ na tukora tugitirithania nake thini wa ikire kariri na nigetha tukimenye kana tutaukirwo makiria ni maya mathiete na mbere na kwa ndanduru kana gwikirirwo urito thini wa gatheti ni situ na Sabrina hia kwerwo atia munene Uthina kauri karibu sana igatho wiki yaku ikoretwo hana atia kwikoretwo irio njega piu no kwirorera turerorera kuma tukirigana kiratu gitiombukite by the way twatigetio maina kifue kwa twika ni mundu wendaga riri kugeithia president ndakiuririe mathina mao na niukio mwini wa rwimbo ugire uliza kiatu ngwiciria da president uririe kwa hiwete muno ko ora ndugithaka rwimbo rwa CDM kiratu tondu no ugirwo leo hata ukoro na umanania niwe utumire guthi uguo actually the toys yori nigetho menye ni na ndikona una tigocogera tondu ni ndi mundu acogagira ati no nigetho menye mutiendetwo korwo ndetu irahanekire kirima iko irahanekire kirima utingidi ona andu acio kabira icio tondu ni maragia moru muno heshimu president kungiaritio ndeto na ici ni andai mata ciathirire
Of course. Uhoro wa kirato wathirio ndeka. Wathiririo hau. Wathiririo na wachana na wananchi. Na ne president ali kuna kirato ema akigutu. Iro na nikia muguthire. Marauga ni video kiroyaga. Haya. Ni talent. Marenda kumuriha. Ngwira Esther nyumba nimenye. Nyumba iturege na gutahuko. Toruko kiagwiriire ha. Guko Kenya ni kuri wadano wa mugongo. Ni wega mundu amenye kana igitwo haria wanda-ini kana wa mugongo. Nini. Karibu sana. Salimia watu wawili ndio tuingie kwa magazeti. Nini no ngithirie mashabiki ya Arsenal. Oya. Ngithie jamba itagwo Mose kuma mwena wa Arsenal. Ni maalum na hindana mata ni atia. Ni iwe ni kuomboleza maraomboleza. Arsenal kuratuike koragwo hana ngidia ndagwa haku na ikombe. Irutagwo ta team bag. Arsenal bari mathira maingĩ. Acio nĩo ngũgeithia mũno tondũ nĩ njũĩ harĩa marĩ mena ihoru. Geithie njamba ĩtagwo Job na njamba ĩtagwo Mose. Acio nĩo macambiki ona matirarĩria andũ kuma ira. Meĩkĩre hinya. Thimũ nĩ horie. Nĩ mũbira. Ĩno matigatake serious. Angĩkorwo ciaca tũirwo tũciĩkĩre mahũri-rĩ. Ate yo asika. It is the hope that kills them. Mahũragwo mbao ya mbere ya kĩrema kuga game ni 90. 90 minutes. Rĩu 90 nĩ iragĩthirire. Mararumio cigana? Marahũrirwo okay, aggregate ni 3-1. Oh, 2-0. Aya, ni sawa. Tugira thiro akathitisi. Tugira thiro wa people daire. Turende tora ikireirwo ritogoro wakiria. Ndo Arsenal magithia na mbere na kwikira hinya. No amani una mutikire kunene muno. We win when we want. Gakwikira. Inde turakingira final nduhorere wone twina lead ya bao ithatu. Kuingira. Ini. Aya, thiro cia mipira. Thiro gatheti ya people dire kana tukana mbere kana bemo kana yoroiye. Top officials, top state officials adonene thĩinĩ wa thirikari no gukorwo makikuruhanio na gikuo kia mũmbunge Were uria ukorwo agikiuragwo kiumia kihituku na njira ya kuhurwo marithathi kana thika namba 2 ndeto ino nĩrĩo ho itamburukirio makiria na turakirwo ati uthuthuria wa wathaganirie kana wavangire jama gikuo kia mũmbunge wa kuria Kasipul Charles Ong'ondo Were nirakurirwe kioya mwerekera ungi mweru thutha wa mundu ungi umwe ukorwa gikiongono na uria ukoragwo board-ini ya Lake Basin Development Authority. Atuika mwikuirwo umwe uranyitirwo na 800 ngwiciria ma 15 areretwo ati we ona unginyitwo gutire handu ugutwarwo tondu ithuĩ tukire na connections guku thirikari-ini uguo ni undu urathii ukihingukaga and maybe sooner than later na ngwiciria nikio kwina njahukano yo gukoretwo nayo tondu ngwiciria marageria gukuruhania ndeto yo na mahukano uria ukoretwo ho ODM ni anjitie kuringa UDA ngwiciria riu nio marakuruhania nayo na ni ukuona kuma hindi iyo andu a ODM ni manjirie muno gukirira thirikari uguo ni turenda tumenye atiriri was it an assassination ya kawaida ni theft ni robbery kana ni uguo kuratwika ni andu na mundu gwitwo Wanga ni ria ukorwo akianirira muno na kiuga ati tutiokire thirikari-ini nigetha muturage kana muturagire andu iyo ni statement iria ya mbere actually majirie kuringa thirikari nayo uguo ni na handu hothe ona gatogo maina hatiaga mwaki he mwaki hena undu moi tutoi na ngwiciria maretha njira ya gutukinyiria horo ucio na kuratuika ati kuri na andu me hakuhi muno makiria ati taru ri kuratuika mundu uyu uri arari ararutaga wira hakuhi uyu wa Lake Basin Development Authority tirero atiriri ni enjoy a close working relation with a senior influential personality in the office of the president. Ona riu mundu kuhiririe office ya president na ugatuika aid wa muheshimiwa kana PA wake ni akorirwo akihurirwo thimu thaa 8:30 uguo makeria wa kahinda ka ndagika imwe na sekondi anga 10 na thimu iria DCI marauga ni marenda kumithuthuria tondu no ikorwo niyo yabangire uria muheshimiwa ukorwo akirundu tondu and of course it brings a lot of questions uria ugikorwo wi ngari-ini imwe na mũmbunge
we bodyguard ya mũmbunge wĩna mũcinga ahũrwo rithathi 5 na ndũrathũkio na ĩmwe oho na ĩmwe ya gũthitũra ati akakwacokaga ati aiguire mĩcinga akĩmaka na wĩra wake nĩ hĩndĩ ya mĩcinga wanathũkio aroge mbere ya rithathi ayuko ari motivated ni rigitha ni bukapo arithathi ati akĩmaka ati wĩrĩ kũmaka amakire agĩacoka kũmenya ati nĩwe bodyguard rĩ Witũ nĩ athire na nĩ ũkuona ũrĩa mona andũ a mohoro maikaire hau makĩrĩra na marĩra na hinya tũmaigue andũ no mathake thinema na ndereba na ũrĩa nĩ maranyitirwo na bodyguard ĩyo tondũ nĩ marahenia statements itaratwarana cia kĩrĩa njũĩ na kĩrĩa itoĩ ndũĩ andũ acio no nĩ mathuthuragia nĩ ũru mũno mamba makũria kĩrĩa ũĩ na kĩrĩa ũtoĩ rĩu maria rĩrĩ nĩ mahĩngĩcithanirie kĩrĩa moĩ na kĩrĩa matoĩ igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩu ĩkandirikania karũgano ka rĩrĩ he ciana cia bamĩrĩ ĩmwe ciaiguire itikwenda gũthiĩ cukuru ciuga ithuĩ ai ithuĩ tũkũhenia mwarimũ rĩrĩ kũrarĩ na ũhiki ithuĩ rĩu tũtigathiĩ cukuru ũmũthĩ reke tũgathiĩ rũciũ tũmere kũrarĩ na ũhiki na magĩthi makiuga ũguo kũrarĩ na ũhiki ũhiki wanyu wĩkagwo weekday okay nĩ sawa rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ we wĩingĩre kĩrathi kĩu we kĩu kĩngĩ na ũcio ũnjĩre mũhiki arekĩrĩte atĩa mũhikani arekĩrĩte mwandĩke kĩrĩa mũronĩrio ũhiki ũcio na kĩrarĩ harangi ũrĩkũ ngoroba cigana rĩu aya no nĩkĩo information ĩtanatwarana tondũ maraigua mũndũ aingĩre kĩrathi gĩake mũhikani arekĩrĩte atĩa keki ya ngoroba cigana hau ngwĩciria nĩho mareka atĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ ũhiki mathiĩte nĩ tũkana kuona muoyo wa mũndũ na to mũmbunge na nĩkĩo nginya thaa icio iguaga Gen Z makiuga nĩ mekwenda kũmenya nĩ amoragire ciana na aciari ao makauga nĩ tũkwenda kĩhoto kĩonekane na nĩ tũkũhoya o ũguo ndeto ĩno ya mbere nĩ ĩkĩrĩkire tondũ nĩ hiũ mũno na o ũguo video ĩyo ĩkĩtwo no twende kũmenya aborithi arĩa nao mekire atĩa arĩa makĩũragire ciana citũ na rĩmwe ona nĩ maremagwo nĩ kũ understand kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tondũ andũ maraugaga kwĩna euphoria andũ nĩ akenu na gĩkuũ kĩa mũmbunge ndigwĩciria marakenio nĩ gĩkuũ kĩa mũmbunge kĩndũ kĩrĩa andũ maraga nĩ kĩndũ gĩtagwo empathy matirĩ na connection ĩyo ya rĩrĩ ya kũhota kũigua ũrĩa mũmbunge araigua tondũ na mũmbunge nake nĩ amonetie ndaraigua kĩrĩa maraigua atĩ nginya mũmbunge no arũgame mbunge auge atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wĩkĩkaga thĩ yothe ona makuaga we mourn and we move on no kuga we move on tũtarĩ tũramenya atĩrĩrĩ andũ aya moragirwo na nĩkĩ ikuũ ici gũkoretwo nacio igana rĩmwe rĩa inya rĩ how do we solve that na rĩrĩa mona rĩu Akenya mona kĩmwe nĩkĩo kĩrarehe ambunge hamwe no aya igana rĩa inya gũtirĩ mũndũ ũratindanĩra nao rĩ they will not be empathetic koguo no nginya nao mamenye o ũguo mairwo nĩ weta ngũrũ nake ngwĩciria nĩ tũkanagĩra hau rĩ matirĩ igũrũ wa Kenya aca tondũ mairwo nginya ũndũ ũyũ ũrahanĩkire no ũhanĩkĩtu anybody kwĩ mũndũ wothe koguo na arĩ korwo ũguo maraugaga o mũndũ acokie thigari ciake cikorwo cigĩthũrimwo nĩguo mekaga ũhoro wĩgiĩ Kenya makauga o mũthigari acokie mũcinga wake tũmenye no ũrathire mũ Kenya nĩ ndeto ĩgũkorwo ĩkĩrwo mũno makĩria haya tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ici rĩ kwĩna ciũria iroranio karatathi ka namba 4 igũrũ rĩgiĩ bilioni ciahũthĩkire ta 10 ũguo cia maize subsidy koguo nĩ kwaheanĩtwo subsidy mbembe-inĩ tondũ thirikari no nĩugĩte ndĩkwenda subsidy na kũrĩa gwa Telcom shares na ndeto ĩgatambũrũkio mũno makĩria akoretwo gakĩrwo atĩ 4 billion was spent on maize flour subsidy na 6.1 billion cigĩkĩhũthĩka kũrĩa gwa Telcom shares nĩ State Department for Crop Development and the National Treasury ona ngwĩciria na kĩndũ kĩrĩa kĩrakorwo gĩkĩrehera Auditor General thĩna hau nĩ rĩrĩ ona tiga icio cia subsidy nĩ atĩ gũkoretwo na mbia cirarutwo consolidated fund-inĩ irregularly rĩu aroria atĩrĩrĩ how do I follow up on that angĩkorwo cirarutwo citakũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ona ngũmenya nĩ cigana na ngũcikinyĩra atĩa actually icio cirathire kwa thĩinĩ wa ministries 15 ministries departments and agencies
na actually besa ici nä irora nä å ciå ria må no makä rä to ti mbia nini nä mbeca njega må no makä rä ugakora nginya imwe cia mostly kwanja ciraheo rä ciraheo like njuge organization cie miena ya North Eastern leo ya korwo na maundu ma arid areas makaheo bilioni ya ithatå agaturuma ainya turuma ithatå ino ya arid and semi arid lands ya hairwo 4.3 bilioni ya turuma ithatå 4.3 riu ri na ni bia matari maraheana mitaratara ya uria ikuhuthika matiugite kina na kina giguthia atia matire mara itemize budget iyo no kuga maugite maheo bilioni 4.3 no tutiuria ikuhuthika we guti matiugite ikuhuthika atia tondu mageri kuheana report before and after na ni mbeca nyingi muno makiria kuria kwa crop development ni maheirwo 3.065 billion cia emergency ya kuhurana na El Nino actually ngirora haha ni ta minyonyo mitheri na togu El Nino ile a Kenya macangagira Kenya Kenya so Kenya ni kwari mabilioni mari marute ni mabilioni maingi tondu to yo tu na ni kwari na rina ndeuria ni kwari na bilioni 3 cia heanitwo cia fatara subsidy ya fataraitha na 65 million cia emergency response intervention na rĩu mwaka ũcio tiguo twĩragwo ningĩ mwahetwo bataraitha ya Russia kana nĩ ndari kana ndũmĩrĩri iraheanĩtwo ya rĩrĩ ya 3.8 billion ciraheanwo cia donation ministry-inĩ ya health ngwĩciria nĩ Warren Buffett itirĩ hau rĩu Kenya marauga atĩrĩ Ministry of Health nĩ tũĩ no donation ya 3.8 rĩ ũguo no nĩ tũramenya rĩrĩ mĩnyonyo ĩno ya mũiyũro rĩ tũramenya mũiyũro no na korwo na calamities no tũramenya calamities no na arid nĩ tũramenya ko tũramenya mbeca cia thĩ tũramenya hairani na mbeca ici nĩ nyingĩ tondũ when we talking about billions of money nĩ kuonania nĩ kwagĩte thithi ya mĩhũthĩrĩre mĩũru ya mbeca ũngĩigua cirora makiria ma bilioni 2 muthenya ri ni kwagite because that means in a year umutete bilioni makiria magana mugwanja mai mbeca nyingĩ icio nĩ mbia nyingĩ mũno ũcoke ũigue icio nocio ĩyo nĩyo deficit ĩrĩa twĩnayo he budget itũ ya bũrũri hena deficit ya ngeni haha ndu nĩ tũrageka affordable oho karatathi-inĩ kau ka namba ya inya hau kĩanda-rĩ state to spend 2.79 billion githomo on affordable housing studies 2.79 billion on affordable housing studies gũthondeka institutes cia gũbundithia andũ ũhoro affordable housing kari gĩthomo tũrathiaga na rĩrĩ okay nyamũ ici na nĩcio ciakĩrwo nĩ cianjĩtie banjĩtie kũrugũria nyamũ ici so nĩkĩ kĩu kĩerũ what new developments you know nĩ irĩkũ ici cirokire ciratũma mecirie he bata cikorwo cigĩthomerwo tondũ mũno ĩrahana ta rĩrĩ ũrĩa ũiguaga mbunge nĩ mathiĩ benchmarking kuona ng'ombe cia Zimbabwe matite ng'ombe citũ haha rĩu nĩkĩ kĩu kĩerũ marenda gũthoma tondũ nyũmba ici ndigwĩciria cirakorwo any different from nyũmba iria cigĩakagwo gũkũ bũrũri witũ nĩkĩ kĩu kĩerũ marathiĩ yani haha no nginya hakĩrethirwo gaceka mbeca tondũ you know tatanjatĩrĩrĩ 2.7 billion rĩ cingĩaka nyũmba cigana na nĩkĩo waiguire korwo nĩ gwaka nĩkĩo waiguire Justin Muturi akiuga atĩrĩrĩ thirikari-inĩ ĩno everything is a deal ũngĩkona kwĩna kĩndũ kĩerũ kwĩna project njerũ ũmenye nĩ deal kadil kararingwo ha ni kadil kararingwo undu ucio ndukite oro uguo hau niho uigua moheshimu wako atiri kuna deal na ngoja Ivan deal kabilioni alafu kabilioni moja hivi tondu ici no ri ici ni 2.7 billion kai pesa cia nyihire atia Kenya ugwetaga mabilioni tari mashiringi ukiunya mwino ya SHA turamihuthi system irahuthira 114 billion ai nikio wiragwo maina uge ndukauge gutiri na mbia uge no utari mao tondu ari angi talking about billions ai mathima gathome 1 2 uhoro wegie gwaka nyumba no me niroka ndaiwa niroka kana maithano kana maithano karario horo 4 in 10 Kenyans prefer a Monday to head IBC poll ni poll elona ni oguo kana thurira kurirwo ugikirekererio rona ni ate a Kenya ana hari 10 ni marendekithia mundu gwitwo Anna Nandi akorwo akihead kana agitongoria committee ya ithurano miaka ya IBC ni tiba marekete ruthuthuria uyu na kuronania ni tawe
we haria kienda fio kule andũ arĩa marendekithio tondũ kũratuĩka andũ arĩa marĩ na qualifications no ũhoro wĩgiĩ a Kenya gukorwo makĩmũiyũkia rĩ 40% mamwĩtĩkĩrĩte Nyachae ngwĩciria agakĩmũbuata na 23 ũcio ũngĩ 50 na ũcio wa North Eastern na 12 but when now it comes to qualification wa North Eastern akarũga agathiĩ 40%. No ũhoro wĩgiĩ kũrũgama na mana kĩhoto maraugire rĩu ũcio wa North Eastern no hana gũkorwo emo steadfast na kũrũgama na mana kĩhoto. Ũguo o mũndũ quality Amadi na koretwo register andũ matirĩ na mwĩhoko ũguo matirĩ na mwĩhoko ũguo mũno na nĩ igũtha inene mũno rĩu tuĩkĩte register ya magoti na andũ matirĩ na mwĩhoko nawe ũhoro ingĩ waragania niguo rĩu ngwĩciria o mũndũ na quality ĩrĩa ũngĩ atarĩ hakorwo rĩu hakinya nĩ kũiyũkio nĩ mũingĩ rĩ Amadi no ũrendwo nĩ mũingĩ hakinya nĩ qualifications rĩ Nyachae nĩwe wĩna 56% na hakinya rĩu ningĩ nĩ kurogama na standing on business tuga standing on business makona riu ucio wa North Eastern rito ni rio rirora ethekoni ucio no aturukana 15 ucio no wina 15% kiria ngwiciria Ramadhan ucio riu niwe wi mbere hakinya ni kiria hakinya ni waragania na kurugama na mana kihoto ethekoni ndigwiciria he handu atongoretie ucio ni kuria kwa others todo na qualifications no aga niho akuhiriria namba igire gicunjĩ kĩa 20 tu no kĩo kĩrauga Amadi akĩhogire tondũ nĩ mũtumia koguo kandi ya gender na 7% magakiuga tondũ wakwao acio makwa tondũ wa mũciri nyanengerwo gĩtĩo na ithuĩ tũtongorie na ngwĩciria it's a very distorted view tondũ rĩrĩ no toria ũngĩũrio ũrahe Maina kura nĩ kitone mũthuri ũngiuga ũguo Maina no kũrehe thĩna no ndiũ no ugire atĩ tarĩu why I had a very big problem na tuge candidate ya Kamala Harris kũrĩa US they made it more of a women presidential thing as opposed to kũrũĩra rĩrĩ urore what manifesto urore what is she standing for na rĩrĩa tweka we lose the bigger picture rĩrĩa tuga atĩ ona acio 20% it's a shame for those 20% kuga atĩ rĩrĩ ona tutikwenda kũrora qualifications icio kiugo tumutumia rĩ na andũ arĩa matirĩ na confidence na maũndũ maya marathire na mbere na kamĩtĩ ĩno yothe tondũ 30% monoiga kũrĩ na political interference 29% maragweta maũndũ megiĩ corruption na mahaki na 23% attributed the opinion to past failures na mistrust kana kwa kwĩhoka IBC ũrĩa ũgũkoretwo kũhana koguo kũrĩ na challenges igomire this process no age kũmĩhoka tondũ wa rĩrĩ aikorwo nginya gatagata-inĩ nĩ ũrona marĩtwa matandatũ makĩongererwo rĩ na nĩkĩo ũigua andũ arĩa ũngĩbuata debate ici mũno kũrĩa mĩtandao-inĩ rĩ nĩ ũkuona tarĩu ũnona Amadi ũcio ũragwetwo na Nyachae there was a very big discussion amakiuga atĩrĩ ayo angĩ othe nĩ kumagaria maraumagaria Amadi na Nyachae nĩ marĩtwo marĩa merĩ president agũtwarĩrwo acagũre rĩmwe na nĩguo kũrera kuona kana nĩguo tondũ kũratuĩka mũingĩ rĩ ũrenda Amadi no who is the most qualified Nyachae rĩu nĩguo rĩrĩ okorwo nĩ Amadi rĩ twĩrwo andũ nĩ marauga nĩ Amadi tinyira ũruthura gĩkirwo tondũ ndigwĩciria nĩ mũkenya ũretirie survey ĩyo nĩ survey ĩrekirwo for whatever reason to sanctify whatever ĩrekwo rĩu nayo rĩ ĩkĩhũthĩke harĩa he nginya Nyachae okorwo no gũgĩthurwo twĩrwo atĩrĩrĩ okay mũrakĩenda no ũkinyanĩirie ikĩro makĩria nĩ ũyũ tini nĩ kĩgeranio kĩu president ena rĩu ya gũthura either Amadi tukionekana prediction iyo ri ari correct aya no wega makirore ni kamiti kuretwe kiroro muno makiria na ihuthagira mbeca nyingi muno makiria cia magoti maitu aya turiro hau ri kwina onyihu muno wa rutani teacher shortage crisis persist na kuragituika ni mundu gwitwo na nsira ugire uguo mbeca iri korwo ikinengera no itira igana na turero atiriri ona mwithaga mwihaririria makiria na turero ni tondu wa irathi ici ira nigire dina tuthiete na arugire no gukorwo kwina thina makiria
aikoro arutani matigukorwo magikiandikwo na arakirwo kwina shortage ya arutani 98 magana 261 guothe bururi-ini na twakirwo this situation and expected to worsen senior secondary school ya Kiambĩrĩria 2026. Na kuria uguo bado ri ona tukihinguraga irathi nyingaingi na cukuru nyingaingi ugakora budget nayo ni kunyihio na bilioni 7 kuma milioni 600 memwe igaikũrũka nginya 594 uguo it's bringing confusion todo wa riri ona uraigua arimu matiganite irathi ni kuongerereka irongerereka arutwo ni kuongerereka marongerereka ucoke unyihie unyihie mbeca icio ugacoka ukona ni tukoragwo tuimite gwiciria sector itu ya githomo priority muno tondu ni ukona bado the chief cabinet secretary Musalia Mudavadi agithi ningi guthoka Kuppet kumera atiriri nyone mukwenda munyihirio hardship allowance niguo thirikari save bilioni 6 maraga kunyihia entertainment budget ya president ona noni mbeca cia kiria cia guthondeka State House ona icio 2.1 billion cia guthie studies ici cia affordable housing ri no cio etereire nyumba ya thirikari maina ati he mundu ukomete handu etereire nyumba ya thirikari nyumba ya mama mboga na unity imo muri ndagerio mamilioni eso gugete guthera 2.7 ni mugathomithania horo affordable muthomithio affordable hindio arimu matie na mbia iria ona matiiganu aria mekuo na turiro hau ri mimbi gucia ndikandi tugwa desperation no level maikarite online crimes ni yakurio gikinya 3.5 million in 2024 ndio thuthuria kana rivoti yerekereirio na ni ati tugwa ni criminal wishi kana ni wishi na ciiko cia nyamarania ni ciongererekire na gicunjĩ kinene muno makiria na ni kuongerereka maina ona itiongererekete tondu wa riri we are dealing with a generation that is tech savvy ni andu moe kuhuthira mutandao ni andu moe kuhuthira technology na nikiorona mostly do kuona magika the traditional courses iria hakoragwo kiona andu tene magika ta toremi na ki matirenda muno icio matirenda these handy courses mata engineering ta kiasha marenda tech agikorwo cio nio graduates aria tugukorwo tukiruta university cituri na already aria mekuo matire na mawira ri what do we expect aiko tutigwika mibango kana tukorwo na arrangements na thirikari ciaja uria jaba ici citu na nyarari citu cikuna opportunities ri magutigwo guko magetonyamaria na gutire kindu kiuru ta white collar criminal ni mundu muge da kuya no rimo gutire thiko ici gutiyagwo na mishinga mombe to mire meshiga tugithie karamu tha ici ni computer ici ni nenda ine kanya ukaigwa ndeto ni ithuka ukaigwa ni ciathie na riu igithiaga ri karatathi kana namba 3 ri na cio njamba iria cia tigara ri irathie kuria thini wa gambling na ino ni turahutio ro young people na gweciria riri it's pretty much has something to do with dissatisfaction ya Kenya. Kenya matiganĩire na riria andu mena stress ni mageragia gwetha escape na kaingĩ okorwo ti njohi maguthie kindu ta gambling tondu angikorwo ni utete mwihoko tuge na system yaku ya thirikari ni utete mwihoko na githomo ni utete mwihoko na indo iria ciothe wehokete ugikura ati nicio ciguguteithia na itiraguteithia ri okorora kiria urona gigi maybe kira kwe hope hanini ati ndaigirira igana no ndi meri aiko ni urona kau tari kaundu ga guguteithia as opposed to ginya mubunge wa kutagukagira undu kuri kurethera mwihoko kuni ko jamba citu cirethera mwihoko tondu at least how ni marona atiriri there is a maybe 50-50 chance ni agukorwo agika ati akiinokia kindu as opposed to system ici cia githomo itararuta wira cia ũgima wa mwĩrĩ itararuta wira uguo gwiciria ni crisis twithondekeire ta bururi na gwiciria ni thina iguru korwo kimurikwo no kiorotwo muno na andu manengerwo mieke na it has a lot to do with culture itu ta bururi so dona mathina maingi maitu ta bururi ni they are just about our traditions na culture itu ria tuhana ta bururi ni tukoragwo na population nikumetie kwenda guteithio muno maina na nikio wonaga o ithui
tukurumia atongoria kuria ng'enda cio kinaniria no moka ground ndigira cina jeshi uguo ri what is the quickest way andu aya marona magethondeka mbia again icon ni urenda ndurenda kunoga no ni urenda gwika atia ni urenda gutherema maguthie kwi gambling na gwika atia aikorwo ni andu a IT mathie mageke nyamo 3.8 billion icio urona irathi o mwaka haya riu tucenjie ni no tucenjie turuge ndeto icio cia Ruto ati lies getting bigger thini wa ngatheti ya The Standard karatathi kana mbae mwe kurathuika he mundu muthamaki araugire ni acemania nake na athire tene mutigaire The Standard lies getting bigger araugire he muthuri wakuire 2017 na president araugire etagwo Cheruget Isaya Cheruget na ni former PC alakwiririe Githumo 2017 no president araugire uhoro uyu wa watho mahamurithirio mao matika makitondu mugundo uyu magiite muno wa mundu gwitwo Cheruget ni maraikarire thi nake maramwita ni etikirite kwendia mugunda Kalau bagian ikal. Yani unaenda kuwa president aradia nako. The president is sitting down, is having a meeting with the dead. Aikari na Cheruget. Na maramwira atire mugundo uyu waku ri twenderie. Na harauga ni. Naretikira. No Cheruget ndari ho. Nero thigire 2017. Asa we, twira horo amad. Ati president araugire atia Eston. President araugire atiriri. Uhoro uyu ukoretwo ukigia andu amao gwa kahinda ri. Uhoro uyu andu mahamurithirio mao ni undu wa mugundo uyu wa muthuri ti Cheruget ri. Ni maraikarire thi nake. Na Cheruget. Maramwira twenderie mugundo uyu na aramera ni akumenderia mugundo uyu. Mutigaire wathire 2017. Cheruget wathire. Cheruget umenye. Okay, rokete soka thutha hani. So we need to understand our president. Alo gatiri Cheruget uyu bwiro riri. Agurire mugundo wa ika 600 mwaka-ini wa 1964. Koguo mugundo uyu ni wa muthuri uyu gwitwo Cheruget. Agurire mugundo 1974. Ndio gwiciria na ni ndiare muciare no ni gwiciria. Kuma mure. Ako president akiaria nakuuri rathike wa shidano. Nure. Cheruget uyu angiaririe nawe bado. Cheruget yakuire mwaka wa 2017. Na president yararirie nake. No president ai na gikaro nake. Ni ai na gikaro nake oro riu na aretikira kwendia mugunda. It is very hard to defend this president. Very hard. Even understand him. Tondu riu ne fatire na rucio ni agoka twire atiriri mimi sio wazimu. I know what I'm saying. Mimi sio wazimu, sio ripota. That's good. No ni araria na atigeire. No, utina president wathi level ege itari athio. You see? Ni level yako ni onore ndaiguite wetete aku ri. Ni spirit yake etete. Na no ni maramirie. Etagwo riri. Isauro. Kirigani ni athire agetirwo agithie kwa muganga. Yes. Akira muganga atiriri amwitire roho wa mundu gwitwo Samuel. Gwicia ni Samuel kwa diet. Sauro eterwo roho wa Samuel nigetha maranirie nake. Kana Jesu transfiguration. Riu ri. We need to know how this happened. Kana uria mwini wa rwimbo akorwo thimo ni ingira matu tokorwo president na namba ya namba ya nuhu araguthana mararia na Cheruget aramwira mugundo wi oya. We need to understand our president. Tena president wikiro kingi gitamenyekana ni you see aikarire thi na Cheruget na makirikanira atiriri thina uyu ukoretwo ukimagia wa mugundo uyu ni ukoretwo ukiaikaria mao gwa kahinda kanene muno na hatirĩ bata andu magie kaingi na mugunda ni wa mundu umwe
Cherugete rake merona ni niguo ndirona hau auga mugathe hau mwisho muno mugathe tondu wewe kire president ndigo karaija mugunda uyu ri hatie bata ungune ndi wike na ni niona na nditoro na ni ndathi acho na Cherugete ri tigane hanu tane ro ndikathitire ni aramakire kuiga mathira Goigore vai na president. Aya no do you whether ni mahitia mahenita maya na president erega orori erega kuga atiriri ni twaragia muno na Linturi ni twarikia kwaria nake Linturi akigwa turiga kwaria riria wafutire we you know Luli president nĩ kana hihi nĩ ararĩtie na rĩu rĩ nĩguo tũrenda tũmenye atĩrĩ tũtikauge nĩ arahenanĩria tondũ tokorwo nĩ ena namba yaku no korwo na njĩra ya tokorwo na njĩra ya kwaria nake na makahava meeting nĩguo tũrakenda rĩrĩ agĩtwĩre araririe nake na njĩra ĩrĩkũ tũtigera ndeto ici rĩu rĩ economy no yathi na mbere na gukura igucetie niguo gatheti rakiuga slowed at 4.7% mwaka wa 2024 na mwene yatuikira affected muno ni horo imwe na construction na mwena wa agriculture na gwiciria agriculture construction no kono kyo kuragia 2.7 mathome cia mathomo you know ona ICT ni ikurukite gwiciria no honge igiri cikoretwo cikiambatira ici ingi ciothe ni guikuruka na president aratora maundu ni mega thirikari na huta wira wega na ithie tuthiite wega piu no warora numbers cirakwira tariu ICT you know from 10% last year to 7%. No, twathi tuikurukite no but the agagwitikia president waga kumwitikia ni hako aya tuthi no nation nditaria ndeto icio cia mundu gwitwo Mbuga Korea Kasipul koguo tigutha tugicicokera na twakirwo horo igie mystery of a call to MPs Guild before killing horo igie andu ake gukorwo magikuruhania na njuragano ino ni turuge gwitu Murang'a Kang'ata on the spot after staff posed as aircraft victims relatives niki riu koragituika Kang'atari ni ateteire you know victims ndege yake goire ya Ethiopian Airlines na hari amwe aria makorirwo makegairwo mukigina ri ni andu mararuta wira ofici ciake oyeye atiriri riu bwathiete no amiarudetwo ni irakirie riu ri marauga ni mahe emotional consolation tondu andu ao ni mathire na matiakorirwo makimona matiakorirwo makiuga bye ni na makiuga ni makoretwo mahinyirikite muno ni ngoro na Kang'ata ikimandikithie hau aruti ake wira ya makiri na aria makiri na andu Ethiopian Airlines na makorwo makigaya kigina kiao kuratuika the day of recording ni rokire na kurendwo kumenyekana aya mambe na no cio akorirwo you know o mundu okiugia atiriri okay we utagira Kang'ata wira no wanyu wakwa ndege no ari ndege-ini iyo tutigera ndeto ici Kenya ri igathurikiria Western maundu ni maingi tutigotha kumarikia me mothe reke mere kaundu tugithii na ndugagitwire no twatuheni ni gwetekera kumuhenia no tuga tutwika ni maheni okay tutue kana ni maheni ana nikio ndroga riri president yoke ateteririe ndeto ne watwiri atiriri ni munarie na Cherugete tutigukararia tondu ni president 2017 Kisumu ule tukimenya atiriri kana president ena njira ya kwaria nake atwire araririe nake ati na document mara usiku cenjania atia
Gwiciria ciho tondu tokorwo ni akiri na next of kin. Koguo we president ni ndagutira ke next of king. Acha arathire kwi mwene. Arathire kwi mwene arathia. Toko matina igwithania no acha nionge na mzee. Ore uga I want to talk to the boss. Sina siakikira ni rando. Mzee amesema. Niĩ ngwĩra thirikari atirĩrĩ na nĩ njugaga kaingĩ andũ magathĩti mũrio andũ marathiĩ gũthuthuria nginya mũndũ wakuire 2017 ĩrĩ tondũ rĩmwe nĩ ũiguaga rĩrĩ president agĩwĩka ũndũ no nginya ũkorwo ũgĩthuthuria tondũ verify tondũ there is a very big chance ndarakorwo tuge we na marĩ mathiaga in opposite direction. I think he needs to take a break. He really needs to take a break. Riu ni ngwira a Kenya atiriri kana thirikari atiriri gutiri mu Kenya ukagira maina akendera thirikari yake uru ati ukire wende thirikari yaku ikorwo ndirakinyaniria ciraniro iria yakwirire no riria thirikari yokira muthenya yatuhenia ri no yatwira tumihokere you cannot build trust based on lies no nginya mukorwo mukira a Kenya ma niguo no makorwo makimwihoka mwaga waragania ri no matingi mwihoka na niguo gukiuga umanijega ni tondu kiuga iria mukamenya ma ikamukura ukombo nigatukura ukombo-ini koguo ni tukwenda ona thirikari imenye ma na andu angai moraga ni kwaga umenyo koguo we need to know the truth about everything. Gathete the standard tukomete muno the standard. Tukwenda gukorwo ni tu consult. Tukwenda kumenya tondu taru ni nyendaga kumenya andu mathire ure mangiciria mangiukira thaci twaria na Tomboya tumenye Tomboya JM akina Kimathi tumurie atiriri ni tukwaria na president thengio mahinda mega ona eta president aramokeria thank you. Sumara raitoire ngatho cia mwanya muthenya wa kirathimo na urorima gukumia ithe turi a mwathani ni kwaria twaragia iria njarie na nikio ndi hana nigetha tukorwo tugitariria ici cia magatheti umuthi rucini rwega twanagirio ni nyene ukiumagarwo kamathe Ngai aro gutongoria na nigetha maundu maku makiagire ngiona uru wothe yakuhithe tuma na Aston Minor thini wa ikerekaria Njuki Muhungairwa hau niho tukorwo tugitirihira cigie Njuki Muhungairwa na nigetha tuke thini wa kayo karu riri no mbere ne mwari wa Ng'ethe Noni akorwo akiorera mwaro na nigetha atutemere gacira Ngai njega kabashime tamo. Thank you. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Sunday no mweri 11 Mei Kameme kayo kamwike na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera mwago wa mulima Korea Zentora Lounge Kiambu Road wahito Total Petrol Station opposite fence ya Kist. Mwago wa mulima the concert ekarumione Tony Yang Waita Kawa Jane Joyce Wamama Dr. Edgar Zenge Shomba Jr. Gathewa Jerry Raj Banema na DJ Tibu ina mwigene wa dwaria tagira ndirikaraga uria kwenda koigirane regular 1000 na VIP 2000 usikose. Magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe
kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Roshini rwega mwiroreri wa Kameme TV twakinyitanira nawe hathini wa Kameme TV kerekaini riri ikia gukirora kana kumu ya makiriru urito thiini wa gatheti citu na ngehoka ati ukothe haha tukiranirie nawe rushini rwa umuthi ti undu wa kuoya ana itheru ati turarite tindo itiganite na iraro itiganite tugagicoka tugoka mokia Ngai na nituramukenera muno ona nikio kia mbura thini wa Kenya tugokorwo na fothi wa irio mwathani rite na mbere gukorwo turathimite na ngihoka ati nitwakorwo turi ana kiumagara utanakianjiriria muthenya waku we haria hothe uri nawe winja wa itoka cia Kenya hiyo utanakinyihia hwaĩ waku ugakorwo umenyete uria agugikaire na ririkana no tuguthii na mbere hathini wa Kameme TV jitagwo Nonsizi Mwaro wa Ngethe tondu tunaikireka aria kayo karuriri nitugukorwo nigetha tukorwo tugigithie na mbere na ngakuririkania ati nitukenaga ririo kwaraniria na ithui tondu tukoragwo hati ati twiyariria karaniria nawe ugakorwo ugiuka haha ugakorwo ugitwandikira ririkana no twandikire kuria Kameme no hote gutwamukira gitwandikire ririkana 211 Deho ona hono ukoro thini wa mutabo ona haria page ni Agnes Nonsizi ona ho no ukorwo ugikijariria nigetha twagithie na mbere oro wega haria Kameme TV Kenya ririkana ona ho twi live na kuria mwena wa Facebook ona kuo tukiri o live mwena wa YouTube no ukorwo gitunyite kuo haya mundu ugwitwo Mirihe Gashone njega ni ngatho mundu ugwitwo Githinji wa Thumani good morning yeri ni kuratunyitiro ri mundu ugwitwo Githua Koine wa Kamacharia mundu ugwitwo Monica wa Sunrays we Githumu Kandara mundu ugwitwo mundu ugwitwo Kezia wa Gitau kana Kezia Gitau good morning ati Miriam no nitigana na ithu football is everything inapunguzianga mtu stress we to each their own nyonaga rimwe tari kuongerera yongagirira riria andu makihoto no kose githiaga miena iri tondu ni gukiri kuhotwo na no gukiri kuhota koguo ni wega andu magikenera kiria gitumaga ngoro canjamuke Njoroge ona ega kuona ukera mundu gwitumaina kihumo poleni sana aya makirikitie gutigwo ni shushu ona gakihurukio muthenya wa rucio mundu gwitwo Ndegwa Nyandarua we haria Nyamatamu Products and Butchery haria Masto Juja mundu gwitwo Jonte Suzy Boy na ega ikona na mundu gwitwo Kihoi Elizabeth we kuria mwena wa engineer kina Gofu turi hamwe mundu gwitwo Musa Bao good morning na mundu gwitwo Jane wa Githurai na Kiga Githurai well represented kuno Buraje wa Maua Grace Njoroge Haireji tuned in good morning na mundu gwitwo to Jane Kanyi na mundu ugwitwo Naomi Mwangi
atawe na kuona. Shukran tena sana guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ haha thĩinĩ wa Kameme TV. Na otugo twakiuga magathĩti makerie maũndũ gwĩko tũkĩmũrĩka mamwe ma macio thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩahĩtũka, na ikereka rĩrĩ rĩũkĩte narĩo nĩrĩo tũkĩingĩre tũterete ciĩgiĩ ũteti gũgĩkinya haha thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, na gũkĩnengeria Maina Kĩhumo mwaro mwena ũcio nĩ tukinyukithie ikinya kwa ikinya nigetha tukorwo tugigitereta. Ririkana no waranĩrie na ithuĩ harĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, no ũkorwo gĩtwandĩkĩra ho 21182, no ũkorwo onaho ũgĩgĩtwarĩria, tondũ ririkana maũndũ nĩ maingĩ mũno tũngĩenda gũkorwo tũgĩgĩtereta, na tũkorwo ngĩkiuka thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũkũnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Apostle Wainaina, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na CPA Martin Kamau Mungai, o tũgĩthiĩ na mbere na gũkorora kĩndũ gĩgwĩtwo gũthũrima budget ya mwaka wa 2025 2026, no kwa ihinda rĩrĩ gũtige moko-inĩ mega ma mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo ikereka-inĩ rĩa kayũkaro rĩrĩ gakwendithĩria wĩroreri mwega. Tũnene kahinda gatakĩrĩ kũraihu, Ngai kũrĩ na njĩra ya gĩtĩo, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kayũkaro. Ririkana no nyitane na ithuĩ mĩtambo-inĩ itũ yothe, no ũtwarĩrie guoko ihinda rĩrĩ tũkinyũkie mwena ũcio kayũkaro rĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo. Oya gatha cemanya thengiũ mũno makĩria tarĩki nĩ 8 no gũkũririkania matuko nĩ ngũrĩrĩ maya maninagwo nĩ gũkĩa mathiĩte gũthiĩ wa mbere ya ngeka na inyuĩ mũkĩmenyerere nĩ tondũ yagĩkorereirwo kana makorerirwo matakĩrĩ magĩka kaũndũ karĩa wendaga gwĩka kambĩrĩrie kũrĩ oro tene. Rĩu nonsense nĩ mararithia gĩcogoo na harĩa ũguo rĩu koguo rĩambĩrĩria start small pole pole tu. Thengiũ mũno makĩria nonsense moro wang'ethe ndokana nĩgetha twaranĩrie igũrũ rĩgiĩ maũndũ merĩ matatũ marĩa makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere ũyũ bũrũri-inĩ witũ, na ti witũ nĩ tondũ atĩ o kuga tu ngwĩraga waitĩirwo thakame, na mũno makĩria andũ a rũrĩrĩ ona mũkĩmenagwo injuga nĩ mũmenagwo, niĩ ndinauga nĩ mũramenwo nĩ mũndũ, no nĩ kaba mũmenye atĩ maguka maitũ na baba aitũ nĩ monire ruo mũno rwa bũrũri ũyũ nĩgetha umio kombo-inĩ. Koguo nĩkĩo tugaga aria tiga gũkira ĩko kaũndũ ũnyite itemi thaa ici tũtiĩcoka gĩthaka, no he kaũndũ tũngĩka na nĩgetha tũgacĩrithie bũrũri ũyũ gũkĩra harĩa twatigĩirwo nĩ maithe na maithe ma maithe maitũ. Thĩinĩ wa studio nĩkĩo tũkaga tũgagĩcira oro mũthenya tũkorania maũndũ maikarĩte atĩa, na ũmũthĩ arĩ tarĩki ici twĩna Mheshimiwa Wambui Kĩhũngi na Mheshimiwa Grace City kuma kũrĩa City na kũrĩa gwa Itang'a, nake Kĩhũngi Mheshimiwa Wambui nĩ wa kũrĩa kũrutagwo mwĩruti Kiambu kũrĩa gũtũraga mbu na ndũciria nĩ gĩũke gĩthire. Grace City nĩo maragĩũka na City kũrĩa thĩinĩ wa matũra-inĩ ma gwitũ Mũrang'a. Tũrenda kwaria cia thirikari mũrĩega? Karibuni sana. Thank you. Nĩ njaragia mũno no tondũ ndikwenda kwaria mũno baba kũnengereria mũno nĩgetha ũgeithie mwĩrori kwĩthera kamera 3. Mwĩroreri wothe harĩa ũrĩ harĩa ũratwĩrorera, ndakũrehera ngeithi niĩ ta mwarĩ kana maitũ kana mwarĩ wa nyina waku kuma kũrĩ Kiambu, gĩũka nĩgetha tũtete na twaranĩrie tũgĩcira mũno makĩria ũtongoria wa atumia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Koguo mwĩtĩkĩre mũikare thĩ hau nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũteretanga. Mwash. Yes. Na nĩ ũndeaga thikũ ici no mbeaga gĩtĩ gĩkĩ twethire nawe nĩ kwerwo atĩ account no njega nĩ kwega na ndirĩ na ũru na pole nĩ ũndũ wa gũgũte no kũhanga ndĩ harĩa kanyanya-inĩ nĩ ndĩ tũrahanda na thengio nĩ gũkĩnjĩta gũkũ o rĩngĩ nĩgetha njũke tũrumie igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ matũra maitũ na cikĩgiĩ bũrũri wamũkĩre ngeithi kĩondo rita cia andũ a kanyanya-inĩ manjĩra ngũgeithie mũno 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 na manengera tũmacani kũrehere nĩgetha ndũgakĩnyote na nĩ mũgeithĩtio mũno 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 no zizi nĩ andũ acio a kanyanya-inĩ na andũ a Kangema na andũ a Mũrang'a, na gũkĩrĩ thayũ tũtigwĩte mboco nange na nĩ kwega nĩ kũraura na andũ matũra-inĩ macio mena mwĩhoko mũnene atĩ
mbura nä gå kä mateithia ngwä ra ithu tå tinyuaga mbura na må twe tå mä nyuaga tå koraga må gå nda tå kä handa na tå kä rä ma na tå gä tua macani na tå gä kama nä getha tå gakä nengera thirikari igoti nä getha narä thirikari we coke hå thä re igoti rä u ritå tå thondekere indo ngårani ngårani tekio na nä tå kwarä ndeco icio ciothe tondå magoti marä a tå rutä te rä u nä maingä må no ndikä kana kå rä andå matarakä ona ta kå rä ndå thirikari äreka there are some people but thirikari nä igä te maå ndå maingä må no nä marä a må gå twä ra na nä kä o mwä haha rä u nä kä må hece atä rä rä niä ndona ndä tå haha cia ngua ta mbathi na tuma na Eston Dynasty ta to thio kwaria ndeto ici muno reke ageni moke matwire atiri ateti aheshimiwa matwire niki kirathie na mbere taru kira gatheti ino ya The Standard agado ni mendete kugira munene at lies getting bigger mune makoretwo makiuga munene kana munene akoretwo ekuruhanio na maheni muno na gwatuika ati maundu maria aria no nginya muthie me verify kana ni mama kana ndukiugo kia munene ni final niguo na andu ni mehokete muno ciugo cia tongoria riu ri niki kirathie na mbere turona ngathi ati munene ni arena ni ugire ari na gikaro handu woni waku ni uriku na ndeto ino irathie na mbere reke ngwire haha maino uri kurathie na mbere ni atiriri he handu haria mukenya akinyite ona ndarenda kuigua munene wa bururi akiaria tondu ni aritie maingi turathi mweri wa mwaka wa gatatu kunina kuma riria aheirwo giti ni ndia muhene tondu itendaiga kuma riria aheirwo giti na ngwire atiriri maundu maria aritie nereire Kenyans ni maingi piu no kuma hindi yo na nginya ihinda-ini riri andu ni marageria korwo maundu maya twerirwo ri kai macokire magithie ku handu ha tukorwo tukigua urigaga pesa mfukoni ri ithu gutire pesa mfukoni turaigua nginya iria ciari mfukoni ni ndute koguo riu andu ni gustrago ni kuhacubio andu makirigagwo atiriri what next koguo nikio rona hingo ciothe atumura kanua kwaria andu gutire mundu enda kumuthikiriria tondu anaria maingi na maria ekite ni manini nikio kiratuma wigue rise getting bigger tondu oria athie akiongagirira nena advisors aingi muno na koro ahete wira na koro advisors acio no metigire kumwira atiriri riu tiga kwamba kwaria riu reke turute wira reke andu monage ciiko cia mawira maria turaruta handu ha gutuikaga uraria ukirikia kwaria ugu nginya andu ni maroigiriria ti uria wa muthikagiriria ukaigua ati na ni aria point hau ke tweterere tuone tithero mathina maria turari namo ni marutwo ni tukumona riu ihinda riu ni rithiru much this ati munene ni augire atiriri hena gikaro aragire nakio na muthurire tu Cheruget yakuire 2017 June ni marathikiriria ni ure Cheruget yakuire 2017 no munene augire atiriri nigetha nine muthena wa mau wa mugunda wiho wa ika magana matandatu ni aikarire thina Cheruget uyu wakuire 2017 na maretha kihonia kia muthuru cio aretekira kwenderia thirikari mugunda niki urona tariki niki nikuhitania munene niki maybe ni atindikirwo ni maundu muno ni akomeirwo muno riu ararigwo atiriri how can I give these people hope ndaya andu a mwihoko maybe akithi kumahe mwihoko ri agekora ni aririe maundu maybe akauma nja ya uhoro tigukora arakora ni arahe andu mwihoko that is his nature unfortunately na hakuingira mugunda ndiona ni etagwo Arap mashamba handu ha kuingira gatiri ndendaga itheru naho na tukiri na records tondu twendu ni Gachagua witu ni kenjaria cia mundu uria ngiui waragia ma twendu twandikage maheni macio gabuku twa twandikaga records cia iria riu tungitua kurutira gabuku ka migunda iria mundu ucio anyanya cite bururi uyu kana arari uhoro wamo taru ucio ni yundu ni kiundu arekoria thiini wakio ni arenda kuoya ni arigwo uria gwika and to sum it all riu ni ta maheni twendagiria andu na twatieciritie uguo na ndokire haha ngikwira tutioi na ni wihia witu munene ma tondu ithu twarotaga tugiciara mahatha tutiamenyaga ni kagunira gatagati na tukorwo ati miaka iri na nuthu tutire kindu tungirahira miaka iri na nuthu thirikari nene gwitu kangima
njari horo wa kuria ndakiuma gutire kindu tungirahira tondu na indo iria ciekuo thondiraiguire ni muracokereirie ni muraka inde to mau ni muraka mau no ndu kauti kana gake ni hutitie kangima ni hutitie na kanyanya-ini gutu ona gwitu mucici ni hutitie na ni ngukihoya kiriki na nyambire na gukwira atiriri andu akanyanya-ini manjira ngugeithie na manjira no maratua macani na manjira no marakama na manjira no maratua kahua nigetha igoti riu riao ni marikirie barabara ya Mau Road nituranyitana nigetha igoti riu riao ria tinio makanengera county government kuria ni ngoragwo twina governor Kang'ata tukarehe ndawa thibitari nigetha igoti riu riao andu acio ria tinio makanengera nigetha part of the money tukamathondekera ECD centers ira tuthondekaga na thirikari ya Murang'a county na ni ironeka so far tuthondekete 12 thiini wa kanyanya-ini riu turikiria Mau Road wa mbere kauti kana ga thirikari ino ni kana ga thirikari ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta na guturikiria ti favor icio ni indo citu iria turengagwo thikati ino njikirite ndekira tondu ingihumburi uguo njihurite ironda cia macani ma muceho koguo you can imagine na mami na muceho tarume macani na ni kuraura ungicoka ukimera ati ni favor uramekira ngani uramarikiria na nginya ndurarikia koguo uhoro wa maheni ndikwenda twariririe muno tondu ti uhoro mwega it's a very ugly conversation ati ni twahenirio na some of us tukihuthika na ithu kuhenia andu hamwe no ningi tukiugite tugicungite muhera Thank you. Grace twate kuhitania nake ha studio. Gikwira ni twathurire mutare. Nio mathuranire. Nio maimagira kwira andu kumenya ma. Tugokira tene twokirite tene. Rotiga barakiuga guciara uruti kwenda. Kwenda kwa nyene ciaraga uruo na mene kai. Ona mwene ikairie. No riure ni guciara ciarite urue waboi kana ni gutengera tutengerire muno maybe tukahika thirikari muno na nwi mugiku ni gakuhika kunaga gekwa ihatha toko ni tutengeririe Ruto muno nikio ginya arathi agakora mbara cia migunda akera andu mani ngwaritie na mukui na ni etikirire ni etikira ni imire kaburi na twaria acoka tondu tayu tugikimuria tukano tu confirm kuma wejerugu ni maririe tu confirm ku tuko ni nyumura munene pressure tutire na pressure mene turahe munene ni uratwira ndeto iria areka na nginya thiini wa manifesto yake ri nigetha akiguthurwo nigetha andu maige magokira tene ri ni aheanite deadlines yoria eguthia gikaga within the next 100 days within 1 month within 2 months koguo nona ithu tutihikite ithu ni kwira turona atiriri ihinda riria atwiriire ri ati ne ukorwo ekite na ndekite ri nirikinyite na gutiri undu tuonete koguo gutiri kundu tumuhikite akaiga by this time ngakorwo njikite ona no riu warora ni atiekite gutiri undu ekite koguo ithu tutiramutengeria na miaka iri na nuthu tugithie mwaka wa gatatu ni ihinda rinene wikarire giti wina power yothe uhetwo giti ni andu no tukete andu no kurira mararira istoshe taiwo ugu arathi agikaraga ri arathi agicenjagia maundu kuringana na uria eririe andu taiwo arathi akiongagirira magoti akiongagirira mishara kuria arongerera agithia na mbere na gukomba koguo karigwo atiriri maundu ma mothe areka ri kai tugukinya hatugikirie na breakthrough ndambia tigane na mangi arongerera ambe ahingie mari eraniire ambe ahingie mau eraniire Mheshimiwa City gutire kindu gikenagia mutumia ta hindi ri igua kwina kanyumba handu ena kanyumba riu gake ari hinguragwo uguo akaingira na thirikari ni ikirire muno horo ya affordable housing Murang'a ngwiciria ni murakona ku ndicionaga ngihituka which are not realistic. Example ni gwitu gwitagwo icici na kuri kundu gwitagwo Karurumo na Kiruri na kuria rugongo mutito-ini na kuri mutumia wiho witagwo wa Mwangi kana wa Kamau na nyina wa Njoroge settled in the village. Mundu ucio mutumia ucio na kagombe gake arithagia ni ari tuguku na ni ari tumacani atuaga tukamuruta Karurumo athi agaikara ekeno kanyumba ga square meter 3 kaigana uguo that was a misplaced priority andu itu matiabatarite nyumba icio again ithu ni turarengwo mbeca icio mishara-ini itu turi ona maroni mangi tura service ma nyumba iria tuikaraga na maundu maria twikaga acoka aingira deep in our payslip aruta mbeca ingi atiaga ke manyumba unrealistic funny enough ndaiguire nyumba icio ni magurite riu othe
koguo na hatire kindu gitigarite kia muthini gutire muthini uka access nyumba icio na gutire muthini ugaikara nyumba icio akite migunda-ini ya thirikari kuria tungiaka mathibitari na kuria tungiaka public utilities akite na mbeca citu cia igoti ritu iria araturuta acoke endie unaffordable na matigacoke gutwira ni affordable ni unaffordable houses that cannot be afforded by a normal person already ona ni makioete from a reliable source there ni megaire ni moy ito no megukihota gukigirira mbeca iria cigukigirirwo gutire mutheni na hau makenji hau haitu ciakitwo murango kaingira nyumba icio to me I would say that's a misplaced priority na kiu tikio twabatarite in fact twabatarite atuthondekere barabara citu na tari for example kuria gwitu Kangema kirure njira ya kuma kirure guthie Kanyanya-ini arahurire rangi barabara ona itari hingure irambuka itari hingure ti hingure andu magerere yagererwo ni ngari imwe igiriri irambuka atiru ni kuturikiria araturikiria mambo that's an insult to our taxes korone ni doritio andu ha nyumba icio githomo kingi atwikite kiaburi thaici tureka maharambi taru ni mweri 17 next weekend dina event direka ya ku boost basa rira turaheirwo tondi na igana na kwina manyumba urakora mabundi na guku magiaka nyumba ati ni cia gugiikarwo angiekite undu ungi angiongereire dialysis centers cancer centers angiatuhete machine iraruta wira tondu kiria gwikwo bururi uyu ona ni aroka mundu ucio ngona thoni ndakiri tondu aroka kauga nimereta hii na kutoka kesho contractor ako site tamaka kaumania na matinga make you know that's a misplaced priority na ninge oritie ni gwekirwo public participation Murang'a nigetha kwituike andu nimekwenda gwakirwo manyumba ngwiciria mundu wothe ni ariga plan gake especially those of us living in the villages o mundu ni ariga plan gake kakanyumba karia ikaraga ne comfortable the manifesto ya Grace icio ciarĩ ng'ano ningĩ maũndũ marĩa areka thaa ici na marĩa ithuĩ twetĩkĩtie whatever he presented na nĩkĩo ngwĩraga nĩ twetĩkirie tondu tuonete ni mahatha thaa ici ithuĩ twoya thĩni othe megũkorwo macenjetie thaa ici na magakorwo magĩikara maica mega tũtioĩ kũrĩa atumia magakorwo magĩkera nyeni barabara tondu tweragwo mama mboga acio rĩu megũthondekerwo ibanda na tondu nĩ tũthiaga mabũrũri ma nanja tũkona kũndũ kwĩna at least better services ona korwo mundu ni huka arahukira handu hataraura arekira maundu tweciragia tundu acio huka zitu ni meko upgrade to niguo twerirwo nikio twaingirire marori-ini tugitikania na horo cora tugiconvince andu aitu atirire ko ni tugukiringio kana niri niki tutangikirega number 2 uririkane ndakwirite hari gitwathia na kirikaniro maheni ma twahenanagiria caci ndakurie kwindu twathiite mucemanio tukirwo mundu wothe no nginya oke na bible physical uguo athia kuite ati nigetha tuonwo turi athomia kirikaniro nigetha akihenania turamba stamp ki maheni maya so tutioi na indo icio areka thaa ici ni misplaced priorities ni tucokanie barangi nyokorwo no agitikire dimaji geigua ndakeiguaga mundu tucokanie barangi nyoturania atiriri so far so hayo tukinyite ri is affordable houses working ni rateithia andu aitu maundu maya tureka ri ta guthiruka guku kurathiruka na mbeca ikuitwo na moko na njigua gikuyu-ini mbeca itionagio riũa ici iranyitwo na moko igathii kihurunjagwo ri turi o sawa no tuthiete wega korwo no tukinya andu hakurani uguo ri ndimadirona gukiri na mahinda tondu na muvira half time ni mukoragwo mumenyete wega riu haha ino ni ya kuria kana ni ya gute riu amwe itu na ni gukinjuria kiuria kiu ihinda ria kinyari ni twambite gucokana thutha na ngwiraga tiguoya ni kugira nditi amwe itu ni tucokete na thutha kidogo tukagira nditi nigetha tuke weru na ndama njeru nyamuti ya Kenya kimweno nigetha tugarurire na hihi tuonie andu aitu the right direction ira tuguthie kuri ona kamwihoko mutongoria witwa Wambui kana ni turarora maundu maria marathie na mbere na njira ciothe ni tondu o uguo muheci aroiga ri kwina empowerment irathie na mbere actually ni kwanyugwa ndigwa kuritirwo mbeca nyingi muno makiria the people from Kiambu are now empowered kawithiti kaundu ka board what do you mean in quotes ke guteithia ngwiri atiriri tariu ingiuka gugucerera ri uhe ujijira niroka gwakwa ri gukorwo gwihariirie gweterere to ni ndiramenya niki urandehera tariu mutumia muciiri ri atumia magiuga ni menda guthie kuria njahiri ni menya niguo ka na fe ni cioka ndo ciothe cia mwana ni cioka uguo niguo Kiambu riu tuhana ni turamenya ni gukaroka
tondu ni arona he kindu giciaritwo na giki giciaritwo ri ni contrary no ria angienda okorwo kuraciarirwo kairitu ri no korwo angirendire gucierwo kihiu ikengwire uria Kiambu kurathi na mbere taru ona ira ndi muhurire thimu ni kurokwo Sunday na tondu kurokwo Sunday ri andu ni maraiga atiriri ithwe ni turoguthie to ni twetwo ni number 2 wa bururi wetana ithwe ni tugathie na tugathie ni tondu wa riri indo iria turareherwo ri ni igoti rire ithwe turengagwo tugatwara rirengagwo ni rio riu maroka gutucokeria in terms of tari guka maroka gutuikiria mbembe tari nguku makaiga ithwe ni tuguthie na tuthikiririe na tuhure he tuwe kiria tunengerwo kiria turaria tucoke tuinuke uguo niguo kurathie na mbere ti ati andu ni gukena makenete ati ni empowerment iroka ungiuka uhe 5,000 muthiri 5,000 ngucihuthira kahinda kaigana atia na kuma riria ndakuheire giti kana riria waingirire thirikari-ini ri ni mbeca cigana ingihota gukost jugi atiriri icio nicio mbeca iria ingikorwo huthirite koguo ni ta guka woka gucokia ni andu maroka kuhingwo maitho monio thirikari no iraruta wira na handu ha moke gwika empowerment iyo ri iria iroheo andu anini tondu andu ni gukunywo marakunywo inyuĩ mugoka gikundi kina gigoka ri matitware mbeca icio kana indo icio kuria kura meet services cia andu othe okorwo ni thibitari mathi maite kuo okorwo ni thukuru matware thukuru otore muhecia iga gutire kindu kiratindika aciari kahinda-ini gaka ta school fees taru no ni kurahingũrirwo he cukuru wa Kabete Technical to ni ndĩraina mwana ndeithagia ndiratwaraga Kabete Technical ri Kabete Technical maigagira na ngiri 67 na hindi yo ri ni wikite shopping ya indo nyingi muno iria irendekana no Technical Institute ria maigagira no gutire mwana woyagwo atakiriite mbeca icio ti uhoro wa kuriha 50% 35% ni ugurite indo ciothe na mwana ni wa mutwara no urerwo we want the full fees bu area yari Kabete andu moigire atumia moigireirie aciari moigireirie kou tondu matiaritwo oguo koguo we waimana mwana no menye Kabete Institute ri ni kuite ciana kuma kundu kuraihu koguo andu mathia makinya ri wathie haria enrollment-ini ri na ukite nginya indo ciothe ukuite ukerwo ca fithi irendekana yothe nigetha uheo admission number ni mamba moya iria woka nacio no nginya urikie nigetha riu uheo admission number mwana hote gutigwo cukuru so maundu matirathie uria magireire na uria andu a Kenyans makorwo maki expect ati niguo kwagirirwo ni guthie tondu uguo tiguo twerirwo koguo ici mararehe makiuga moka ku empower ni mastware kundu ta Kabete Technical ni matware kuria kungita Kiambu Institute ni matware macukuru-ini ati ukaigua ati all the day schools ci county tondu marorura kurura ni matirariga tondu ndithie kwa mako Kiambu ni thie no ujeri atiriri crowd yo wonaga ri niyo Kiambu does it represent Kiambu it represent Kiambu tondu Kiambu ni andu aingi koguo turenda kuigua atiriri mbeca ici mararuta cia ku empower andu ri ni cithie cihutie mihuko ya kila mtu cingire thiini wa matura Muranga turoka ri na ni empowered on the empowered this was empowered muna gikira okay ruri you know on a serious note you know nigikira thina mbere maisha na you know sometimes tuiguka handi tuiguka not tuiguta tura complain you know na kyo na he mundu ja kujeti riri kayagenia cio gutare kaundu kega ga thirikari monaga ona kamwe ruri inyu ni nyumwe haha na even uria utongoria twinaguo uracenjia atongoria twina maracenjia utongoria na njira hana atia tareke tu focus utongoria wa atumia muheshi utongoria wa atumia ri thaici ha tukinyite ri ni hotete go shape siasa irathie na mbere ta bururi ni hotete guteithia bururi inene we kana muhetwo mikanya karia kagirira mugambo muiganu wa kwanirira na gwika maundu jambe njokerie andu a Kanyanya-ini ngatho tondu ni maheire mweke wa kumatongoria na ndi mutumia na matiakirorire you know matiathutũkanirie ati tondu ndikire mutumia na ndimacokerie ngatho muno tondu wa kuhe mweke ucio however no njuge tutikinyite haria ho hangirwo ati atumia nima hetwo mweke ni magiete na ihinda ria gucenjia maundu tondu na ndarora amwe a atumia aria tuhetwo mweke ndikuona ta marauhuthira wega ndikwenda kugweta andu maritwa no kuri amwe maroneka
ona kwaria maragia bua mundu no okire arie kiundu ndirenda kugweta mundu no kuri mundu ungiona ukireka kiundu urigo uyu no mutongoria wa aina gani na kuri o makirikuo na marari hau kabere gaitu mheshimiwa Alice Wahomete kwira gwitu Murang'a mheshimiwa maitu wa Maua atumia urona acio ni makindirikite wega na no mahetwo mieke you know once and again we have Betty Maina in Murang'a no kuri o kuri o bado maratucokia na thutha na maratucambithia na maratuhuka na mareka ciko hari waikitie makeki you know hari maonganite handu makambia kugira ciana mbu ati ni mungiki you know kwinao maratuma tuconoke kuri o marutite wira wega na kuri o mona Tani City ingikenda gutwika tao hindi ria ngakura you know there are some people would say when I grow up I would want to be like Wambui wa Kihungi when I grow up I want to be like them but kuri o nao maratucokia nathi one through their utterances and through their actions especially hinda rirari na ngurutano ya gisiasa character cia andu amwe ni ireyumiririe muno na iratuma tuma question na njira nene muno na maundu maria marekire na maria maraigire twarora na miaka yao na migendere yao iraga gutwarana koguo atumia ona tukiheagwo mweke na tukihoyaga tuheo mieke tondu na ndi umwe waria marakahoya makiheo mweke na aria ona thaici mahetwo mweke no wega gukorwo turugamiriire one ekuyo kiuga mutumia ni gutumiria maundu kuri ndeto tangiaria mbere ya kamera kuri ndeto tangiaria mbere ya ciana kuri ciiko tangika ona kuri ndu tungimena nawe kihumo no kuri gukumenereria itangikumenereria nakuo tondu ndirathikiririo ni andu and to make it worse now mundu ucio ni mutongoria koguo atumia ona tukiheagwo mweke na tukiencourage gatuire tutwitu tuke mieke-ini no ikuo I mean political spaces leadership spaces again we also need to be very very good example to them na by action na by our utterances you know mheshimiwa wabihire to kuigwa ati andu maiga muthoya mutumia ni mutumia you know niki na tugacoka tukigo mwena ungi atiriri atumia nio majority no thiko ici mwana ni iraciarwo muno kaida guka riu mwana nicio yuko cio nyingi no so far ri gwiciria ni mu representative gicunje kiega muno makiria o ati mungitua kuga no ni no mungitua kuga ni na tutirona mutigitwo na thutha nginya otuguo mheshimiwa Seti aroiga indi akurari na ngurutano ino ya gisiasa turonire ona o mario thiini gatagati o makigucania on the same wetuka ni mahakiri ona no marakuruhanio na ndeto icio tondu gikiwa andu marahirwo milioni anga cigana ri ona atumia mari involved ni tondu kurari either kuria marari na gwacagua kana marari kwa ruto you know ni atongoria twina ni monanitie utongoria tofauti na uri ukoretwo juge wa mbere juge mutumia ni amurikagwo muno tondu thiini wa mahaki mau maraheanagwo ri to mutumia urari bunge ukuoya kurari na nginya arume na ona korwa atumia matioire ri arume ni majority thiini wa bunge ukira atumia koguo maundu maria mutumia hingo ciothe akoragwo akimurikwo na akionererio ri ikoragwo iria kumutindikiriria nginya ruthingo-ini njugi atiriri thiini wa thirikari iria twinayo ri atumia ni anini muno in fact ndirarikana maraga ihinda igiri atiriri ati bunge ni unconstitutional na akira Ruto agirirwo ni kuninwo inino andu macoke ballot-ini nigetha tuhote gukinyia the two gender rule iria yagirirwo katiba ikoretwo ihutukitie no undu ucio ndwekikire warora even this current government riu ni ndirikanaga UDA githurwo ri ni kwari na mucemanio munene muno wekirwo Moi Stadium Nyayo Stadium na wona wekwo ri wari uhoro wa atumia na magikiranira ngirimiti na atumia ari othe mari hau magicaina ati gutiri handu hatikoragwo hatari na atumia handu hothe kana ni bondi-ini kana ni bunge kana ni kamiti-ini iriku ati atumia ati munene ne gutigirira ati atumia ni marikoragwo meho na makirepresent uria kwagirire icio ciari ni isi lies getting bigger icio riu icio ri they are still getting bigger warra appointments iria ekaga cia mawira ri still atumia no hatiririe na reke joke ngurehe handu hangi kihumo
wana nyamu ici mukoragwo mukika present utaguo muratwita gweta presenter ri ukona hingo ciothe men ukarigwa atiriri kai gutari atumia atongoria kai gutari angi still moimirite makaiga ni mekwenda uongozi uyu ati tugakoragwo twina the same people all the time. Koguo ri atumia ni maheo mieke na mutumia otoguo muhecia iga mutumia ti mundu wa gutuhuka maundu ati tondu ni kuratuhuku ona okorwo ni ona undu ucio ndurenda gwika kira no riria waria umurikagwo mo gukira mundurume uria mwinake hau munene urikitie kwaria. Koguo this time round ni ngwenda njaririe atumia na ndimere atiriri uongozi wa atumia ni mwega tondu na ni marona kuria kuratongorio ni mutumia uria kurathie mutumia aba kuihura even in the house uria mutumia obetwo aba kuihurira andu ake nyumba agicoka gwikira thani yake guikara thi kuria. Koguo ona thini wa wira haria hothe egukorwo ari it is the same na you have seen even na guku matura-ini wathi kanitha-ini ni atumia maratongoria wathi mathukuru bodi ni atumia men don't want there tondu gutikiri kindu kiroywo kuu kuria ni utongoria urabatarania okorwo ni bodi cia macukuru wathi anywhere you go atumia nio marakorwo magitongoria wathi ciama-ini ni atumia maratongoria wathi sako ni atumia mabengi maingi nowadays ungithiurore makashia they are women tondu ni mara interested thini wa mawira maria mareru njaririe mutumia wothe ati tugithie 2027 wewe ikarite muci na ni uramenya ni ugaikia kura support women support that woman na mutumia ni igua akiriro kia wewe muci tondu gutari mutumia no ukoragwo akimenya gutiri Mashati Mosho biha arari horugie atumia mefange 2027 na maimire fiu na matigakunike kioneki kiao maimire fiu hindira guo na urathia ati anga ni urarutia nditi ndutete nditi demeoire au hau njokite thiete ona ngira ni ambia ukinya makinya mere thutha we ni ukinya thutha ati anga arutie nditi what do you mean by that Mosh? What I mean is thirikari iria twaingirite thiini wayo na ni ndagithuritwo nayo niyo turaririria kumaria tukire haha na yatuika ona andiki ya magatheti ona tukire oru nao makire oru makiandika the rise are getting bigger so ithu tandu akirima we feel short changed by the happenings iria cirahanika thirikari-ini wa mbere on top of maheni maingi mundu na ithuĩ watutwarite kuo ni arutirwo kuo witagwo Rigathĩ wa Gachagua riu turacoka turongererwo cumbi kironda-ini ningi ringi mundu ningi witu wa Murang'o ranyitiriire giti kinene Ndindi Nyoro nake turona ni ang'aturwo turona ta tutari na mweke tureruta nigetha turutie nditi ringi na nikio urona tugithie kundu gwitagwo wa Munyoro nduika tukinyite hakwaria ndeto icio wa Munyoro turathie nigetha riri tucokanie ndundu tumenye mbura yambiririe gutu ko murathi nginya atumia guku wa Munyoro aingi muno na ta sade twathiete kuu twainite muno kuu kuhiuria tumarinda wega proper no turathie riri nigetha na ithuĩ gugitaranwo andu aria megucokania ndundu marore haria mbura yambiririe guturira tubangane weru twarire ndamarita ringi ona ithuĩ atumia we start to be counted ngigweta atumia ta Gacheri Kirinyaga atumia ta Grace City wa Kanyanya-ini atumia ta Mheshimiwa Jane Kihara wa Naivasha atumia ta Kate wa Ruguru atumia ta Wanjiku wa Muhia just to mention but a few na aige a set of atumia aspirant marenda ite cio tongoria na tukama encourage muno wa mbere njuge murengo ucio turathondeka ni ura embrace leadership ya atumia muno ni ura encourage atumia gukorwo mieke-ini na nie hakwa na ni ura ndumitwo ni andu akanyanya-ini by the way na andu akangima I start to be counted ati kugira ndithia ni atiriri kiama kieru kiama kiroka na Rigathĩ wa Gachagua na tugietereire ta mbathi kiria kingi tukihurire ngoci tondu ni kiaremwo na tikwenda twenda gucomoka mbathi igithiaga ni haria tuona ino ndiri tukinyia kanani ni tuhenirio muno na turiona thina ciana citu no iraga school fees ni ngoragwo gicagi-ini na ni ndakwirwo na 17th ni thondekete close country ihenya an event nigetha hote kuruguta mbeca cia kuhe ciana itina ria keri na ni tugukiaria ndeto icio tukirikia no ngukwiraga andu mariona andu mena thina fiu na turutirwo mwihoko wa kumateithia no university citu no ni ciana cia university ria irambirie guthinika inu model ria ciikuo ni cia kuhinyiriria muthini ati mwana wa muthini gukinya handu riu twambagie gwika harambe na waga kuigania mbeca wakorwo mwana wa muthini ndangigithoma no mwana wa gitongo gwika atia uguthoma mathibitari maitu tariu ithuĩ gwitu kangima
na niĩ njendete kwaria ma mũno na mweria ma sometimes ndendagwo and sometimes it doesn't resonate so well na andũ arĩa magĩsupportaga mũrengo ũcio wa kũhenania no niĩ ndarĩho last year February mũgathe na nĩnyonagwo hau video-inĩ ngĩhũra rũhĩ okire agĩtwĩra thutha wa mweri ũmwe thibitarĩ ĩno ya Kangema nĩ ngũrehe macini njerũ cia CT scan na cia kũhũra mbica na nĩ ngwĩka thibitarĩ ĩno facelifting nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yarehwo na hĩndĩ ĩyo arokire rĩa kerĩ handũ agĩtwĩra karĩko karĩa twarĩkanĩire rĩu njĩkĩte nuthu rĩ arokire gũtwĩrĩra indo ingĩ on top of iria twĩrĩire rĩu atarĩkĩtie nĩkĩo twacomokire kũnjũrĩtie nditi nĩ ĩrĩkũ nĩkĩo ithuĩ twacomokire ithuĩ na andũ arĩa tũtongoragia na tũkĩmoria niĩ hakwa nĩ njũragia andũ mũno nĩ njũĩ nĩ ũnyonaga ona rĩmwe nĩ ũnjũragia kandi kanyenya-inĩ itaumĩraga njikaraga kũu nĩgetha wona ndaruta wĩra ndatwara kĩrathi kĩa ECD rĩ tũgaikara na athuri acio ngamoria atĩrĩrĩ harĩa Kĩru rĩ nĩ tũthiĩte wega harĩa mbunge ya Karurumo rĩ tũthiĩte atĩa mũkwenda twĩke atĩa andũ acio makanjĩra we cete angĩkorwo he andũ ũngĩthi warĩre gĩtama werũ kaba ũthiĩ na tondũ twagũthurire ũgatũiguĩre ũtũiguĩre nĩgetha twambĩrĩrie thirikari njerũ na magatũhe mĩtaratara ya ũrĩa makenda tũikare wa mbere and I think na ngeithie gavana witũ Irũngũ wa Kang'ata ũguo nĩguo mũrutĩre wa wĩra wa gavana Kang'ata gavana witũ nderanagĩra na ngwĩciria ĩyo nĩyo model ĩrĩa njega mũno and I have also adapted that ona ingĩũka ngore thĩna wĩ handũ itũra niĩ ndiranagĩra njambaga gũthiĩ kũlobĩ ngoka na indo ngamera nĩ ndokĩte na ngĩona ndaraca yanyu ya SK nĩ yagũire na ngĩthiĩ ngĩarĩria gavana akĩhengere mbeca rĩu ndaraca ĩno nĩ kwambia gũthondekwo kuma rũciũ I think that's the best option na thirikari ĩngĩ tũngĩkagĩa kerĩ tũtikenda mũndũ kũrũgama rori-inĩ eranĩre kĩ eranĩre indo kaba ũthiĩ ũke nacio hĩba ũtwĩre inyuĩ andũ a Kanyenya-inĩ rĩ ndamwĩrĩra thibitarĩ ĩno nĩ ngũmĩhaka rangi na rangi nĩguo ũyũ na contractor nĩwe ũyũ roka kũhaka rangi handũ ha kwĩ andũ expectations cia igũrũ magacoka magwĩkĩra kavirũ mone ndũkinyĩtie ona nuthu ona kuota ya maũndũ macio Mũheci Kĩũngĩ kũratwĩka atĩrĩrĩ this formation is riga mũno nĩ tribal political formation nĩ formation ya kĩũteti ĩno atĩ mũratinda kũrĩa ĩno na ngwĩciria ũkorwo he ũndũ ũhutagia mũtumia nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkabira na mbara tondũ nĩ ũkũmikana na 207 andũ arĩa mahũrirwo ingĩ marĩ atumia na amonire ruo na ciana na rĩu mwana ahutio mũtumia to akĩhutio tondũ rĩu mwana wake akĩrĩ ho rĩu nĩ mwĩhoko wake na kũratwĩka the same mistake no mũracokera mũgĩndia mũreyũmba tondũ na wĩ wa mũnyoro we ona ũrĩa ũroneka rĩ kũratwĩka nĩ ũkabira mũtheri mũrathi na mbere naguo ngwĩre atĩrĩrĩ kĩhumo haha hatirĩ ũkabira wĩho na ũngĩrora rĩ hena Rigathi noga tũngĩkiuga atĩ representete bũrũri mũgima hena Rigathi hena Matiang'i hena Eugene hena Kalonzo hena Martha Karua when you look at those five na hena Linturi hena Muturi when you look at this coalition how hatire uhoro wa tribal they are coming together mashire me kimwe niturikitie andu nimarikitie kumenya atiriri tungiuga ati ni Rigathi eiki na ndarabatara Kalonzo ndarabatara Eugene Wamalwa gutiri kundu Rigathi angithie koguo uyu wi giti-ini no ageka atia no agacoka angiuga ati marangethanira mari aiki kana acio othe acio ndagweta ni mararugama ati all of them are presidential candidates na ni magakorwo me ballot-ini tukahotwo rucini nikio rona riu manyitanite presidential candidates with like minds makanyitana ciama icio ciothe thiini wa metha ĩrĩa maraikara magĩcira rĩ mehingĩre toria Roma mehingĩrĩte maige atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twaimĩra no nĩwe twahe gĩtĩ gitũ gĩa presidential candidate thiini wa metha ĩyo thiini wa ngwatanĩro ĩyo nĩ he kuma president nĩ he kuma vice nĩ he kuma prime minister okorwo nĩ kũrĩ prime minister nĩ he kuma ma ministerio ma CS marioro hau thiini wa metha ĩyo atĩ magayane na mekĩranĩre agreement yao maige atĩrĩrĩ o nĩguo tũrenda Kenya itongorio na wona rĩrĩa biringi ĩkahuhwo kuge nĩ kwanĩrĩrwo atĩ support igakorwo ya one presidential candidate thiini wa andũ aya othe ũronire wa mũnyoro koguo rĩu nĩrĩo koguo hau hatirĩ ũhoro wa tribal munene wa bũrũri aigĩte atĩrĩrĩ ona atue kũheana mawĩra rĩ arĩhea andũ othe koguo hingo ciothe rĩrĩa areka appointments rĩ akoragwo amũrĩkĩtwo andũ makaiga atĩrĩrĩ reke tuone mawĩra ũrĩa mamũrĩkĩtwo ukona ahe kabira yake no aihũrĩtie ti
parastatal ti thiini wa ma ministry ti thiini wa ki currently ri thiini wa ministers ri CS ri no PS ri no uranaga ministry koguo ri ma PS maria mothe ekirite kabira yake koguo CS ekiritwo hau ni eragwo ni PS tondu PS no accountable in the ministry uria kurathie na mbere no yuri arakorwo agirite directives kuma ku arakorwo agirite directives kuma kwi munene wake koguo ni atige kubuga ati uguo andu marathie kunyitana haria andu ni marari wa munyoro ni marathire kunyitana hau ati icio ni tribal there is nothing like tribal how as we are tribal tare uri ni ndi wa Kiambu Kiambu ri ni metropolitan gutire kabira gutari na gutire wira matarutaga na nginya guikara Kiambu guikaraga andu acio ungithirwo iro uthire Muru ukiona Kiambu oro haha makoragwo maikarite ku ati mundu ni agura mugunda naka na aikaria ku mationaga ucio tari stranger Mugikuyu ndari ukabira ati ndigukwenderia mugunda tondu nduri Mugikuyu asa uka ugure invest ukawake ukorenda gwaka urenda kuiga biashara ukawambiririe biashara yaku koguo ithue uguo riu urona iyo coalition inyitanite iyo ni coalition very strong na coalition itari tribal na ni coalition ikunyitana na nigetha tuhote kwa thirikari ire gukorwo igiuka 2027 Mheshimiwa City okay Mheshimiwa Wambui arakiuga ati na ukavira hau muraform tugetera muciarire tondu we muciarire City agirwo kwira ciana ni tukaria rucio kana iro gucira hwaini mutige koma mutarite thabari ya rucio ri ibangagwo muthi uririkane maya matiari matanya maitu no utugo twari tugeka niki undu gia tuhofanirie tugikora gucokio haria turari hindi ingi haha twathura mutare utari kiruru handu ha kwiywa riwa utari handu ha kwiywa mbura na wina miguira tuthesha we didn't have a choice tondu ni tukiingatira ri wameno no ngo gukimena ni ucoke baranginyo onawe wambie weru koguo it is not that we are giving promises it is where we stand right now. We are not in government, like Gachagua is not in government na principles acio them tureka coalition now matire thirikari-ini tutigiretie wira urutwo tutigiretie barabara ciako ahaco na turenda ciako tugere na ciagiakwo igakwo njega tutigiretie mathibitari makwo na ndawa ireho tutigiretie githomo gituike gia tuhu ithuĩ no kuona turona tikiega na ithuĩ tukauga rĩrĩa tukona mweke rĩa kerĩ tondu gukiri Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩ tũgagĩthondeka maũndũ koguo ti kwĩranĩra tũreranĩra nĩ harĩa tũrĩ na nĩ harĩa twekorire na ngũcokereria rĩngĩ Gĩkũyũ gĩtihĩtagia na hanene gũtirĩ mũndũ ũrotaga kĩhuna tũrotaga ũgĩciara mahatha ya kĩhuna rĩ kunĩka kwa mũiko no gũkĩgiria ngime kĩhĩ itigũkĩgira mũiko ngĩgũconga mũiko na ta kũrĩa gwitũ nĩ gĩthaka-inĩ tũcongaga ihenya mũiko na ngime geka atĩa ĩgakĩhĩa no tũtigirĩtie wĩra ũrutwo tũtigirĩtie manifesto ikinyanĩrio gwakorwo yarĩ gakinyanĩrio tũtigirĩtie amwe aitũ tũrĩ o thirikari no tũraruta wĩra na no tũratindĩka harĩa tũkũhota na nĩ tũrageria mũno at least andũ aitũ ona magithingwo ni national government county government tugakorwo ku tukimathikiriria na tukimekira maundu maitu however turi limited ni mandate tondu ni no nyende barabara cikorwo njega na ingiheo mweke wa gwaka ingiaka wega no nayo mandate ya county government ĩnjĩtĩkĩrĩtie ndore mĩbutĩti na nĩ ngĩthiĩte na mbere na gũkĩrora mĩbutĩti andũ a Kĩahiti no makwĩrwo nĩ tũrakorogire barabara yao andũ a Kĩangenya no makwĩrwo nĩ tũrakorogire barabara yao andũ a kũrĩa Karurumo no makwĩrwo nĩ tũrathondekire barabara yao na no makwĩrwo nĩ twĩkĩte public participation nyingĩ mũno nĩgetha twĩke ũguo nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũthondekete ECD 12 harĩa mandate itũ ĩkinyĩte nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũrathondeka thibitarĩ ya Ngoi-inĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo andũ a Ngoi-inĩ matirĩ manyua ndawa Ngoi-inĩ kũrĩa Kanyanya-inĩ na hau ũguo thutha na rĩu thibitarĩ nĩ ndĩku twetereire gavana atũhe ndagĩtarĩ na atũhe ndawa tũnyue ndawa ndinakwĩra atĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo kũndũ gwĩtagwo Karurumo kũrĩa rũgongo mũtitũ-inĩ gũtianakorwo na thibitarĩ nĩ ndakwĩrĩte karũgano ka mũtumia wakuĩtwo na ngari ya macani rĩu andũ acio nĩ maranyua ndawa na nĩ maraigua wega. I'm only limited by mandates of the county government. Na ciuria cia county government ingĩũrio no njokie. No maitho no marakĩona atĩrĩrĩ. Haha nĩ ha thirikari nene na nĩ habatie gwĩkwo kaũndũ. Haha nĩ twerĩirwo tondũ na ndĩkĩrĩ mũikia wa kura haha hatiahingire
hatiahingire na hahinga tukauga ni hahinga korwo he andu ahingite mheshimiwa wa Tata ni kihingite mheshimiwa tondu no kuona ni wigukira andu ari angiri ni kari ko muhingitie na kana manifesto ini ni kari ko ungiona kahingite atire we mwezi kwaisi we serious kafio hatire we ni kari kuonete hatire ni gwitu kange mandingiuka njuge ati kina giki kiario ni president Ruto gutire tondu na mau road icio si athiite na mbere na kurikia uru citiari ciake okay ni ukiwe mau road yari ya Uhuru wa Kenyatta riu na tindeku na hariku harikite uru mimi hakitwo uru na hatwikire ni hegucokerwo ringi ni ndiona kindu kiriko niki gathire na mbere niki muheci to gukihenio ndona gathiti cikiugire ni kuhenio ni kuhenania asa inyu na hasa ko imwe serious hani okaground ningenda uke ino gathiti irathomwo thi ngima okoro ni tukihititie rio na mwandiki wa gathiti ri andikite rise getting bigger okay Jero ngogeithie ni mheshimiwa Maina Karobia. Waiala. Ndamugeithia Maina. Onaga twamba nie nake oro ha. Na kaire tugetagwo Anita gakure kanyanya-ini kagari karakwirorera. Ndageithika muno. Ndageithika. Ni andu acio ni matuteithiririe na gutwira ni maundu maria mekitwo nigetha tondu riu nie ni ndari gunguga ati no mheshimiwa Wambui hena ndeto ingira kumenya uria igituika ikwadresswo tondu ni twari uhoro wigie githomo haha na city ni aruga uhoro wigie githomo niki gitumire githomo iko that expensive tugicoka nawe nginya muhaka wa 2002 na kibakiri ni kuririkana the hope that was there gibaki ugire githomo gitire na marihi riu na tukiambariria gathavari kariho Uhuru aroka araruta ciana micii akio maciburi maratigite kunyita mikoro makambia gutwara ciana thukuru turoka that regime of 10 years na andu maratwika serious tuti muceri wikaraga na mwana mucie no thiko ici maundu marathima niki kiratuma maundu mathima gacenjia ni economy uri hana ona banding taru banding ici ndio kana mumenyaga itageta kundu guthe kwina fararami na thitima na ni ithuothe twina fararami na thitima tondu ikurije tauni ugakora andu ciana irekirwo banding area ina goro muno makiria ya andu mehotete niki kirathie na mbere na ona inyuĩ ta atumia ona inyuĩ ta atongoria mura address icito ino na njire hanate atirire kira kirathie na mbere ni ukora wikuo tariu rire gwatuika ati mwana ni etwo university tuge Nairobi University ni etwo Nairobi University na ahutukite wega mwana wa guku kirima ahutukite wega gukira mwana witurukana no tondu uria witurukana ni onania marks ciake ni agirwo no korwa akigira university ri eri magatuika ni maraingira university no gwakinya uhoro wa fees ugakorwa ati ni gwekwo banding ukarigwa ati banding 1 banding 2 banding 3 uria waturukana ri araingira na 12,000 kana araingira na 30 at most araingira na 30 uyu wi guku mbiri to ni twekirwo banding itu na ithuiri ukaigwa mwana araingira na 130 150 na ndangĩingira atarĩhĩte mbeca icio banding ino ri iroimire ku niki kiragiria mbeca oria ciarutagwo cia university itumwo ma university nigetha ma university makorwo ni merugamirire na nigetha mahote ciana citu ciothe ihote guthoma he handu he gukinya ukore in this thini wa thirikari ino na oria ciana irathie university currently ugakora ciana cia iyo banding ya mbere nio maraingira university tondu mbeca icio ni nini ungikirwo uraingira na 12 ri ucoke ukorwo muciari ndagikiaga 12 within that span ya 3 months cia university ri mwana ucio ni ekuingira uyu wa 150 ri mwana we arathomagira a day school thini wa matura maitu agacoka ni etu akworifaite wega muno na ringi enda guthi gwika medicine ni etu university ya Nairobi no ndangihota kuingira tondu banding yake no yoria waturukana they are completely different munene wa bururi ni acokie githomo na system ya marihi ma cukuru uria yagirire thirikari ino twinayo ri maundu maria mararutaga wira thini wa thirikari nguru ri nimo maracenjia maria mararutaga wira things which were working services which were very functional and doing very well nimo maracokia nimo marathie kuruguria upya no maria mathukite ri koguo marathie na mbere na guthuka makiria maundu maria mothe ma functionaga thirikari ino ni tigane namo ni tuthie na mbere no tasha tutieri na problem wa NHIF at all na NHIF ya nathondeka andu
kibona tukamenya ati mundu arari murwaru biro yake irari mbeca cigana ona na NHIF ni irakirire gwi thibitari wathiaga ugakoma kwa satumia makiheo ciana ukaigua ni araheirwo mwana gutiri kindu ariha tondu NHIF yake ri ni arugamirira Linda Mama ri ni arugamirira ihinda ni riakinya Linda Mama ni yaninwo ihinda ni riakinya NHIF ni yaninwo indo iria irarutaga wira nicio cioka guthengio HELB ni irarutaga wira system ira turarihaga nayo school fees university fees uria maratumagirwo mbeca ni thirikari ni irarutaga wira arathi kuhutia indo icio ni undu wake that is a problem iyo ni problem area nayo nayo ketho tukirie nigetha tugicoka tuinikiririe ndeto ino na turanie ni atia tureka ni atia mureka city uko na kuguka no o second taigire okay Jirio gitwika rinda ng'ombe riu ni ng'ombe irathecwo ketho tukirie nigetha tugicokereria ni turanie ni atia tureka kwiragwo aiko ndungihota gwika kiundu kire you can just do a small things in a very big way ni atia tureka atumia aitu niki tureka okay tuikirie tokena nigetha tuinikiririe direct Jericho tukana Facebook kama TV Kenya kuria kwa X kama TV Kenya kathini wa Facebook ya kwa Maina Kihumo tuikirie ni tugucoka nigetha tuinikiririe direct ino tukabacimika Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. No wende andu aria makurigiceirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angikora muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu oro muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6 wona thina kiura ruga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena ruthiumi rwake ni mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angikorwo ni urenda kurugamia mucii waku tukurehagira ageni mwaki magutara it's all about communication kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga maundu maya no igubangwo ambiriria hario na kiria nakio good we wifange Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48#. aria moiri turia ku Jehova niwe marihokaga ni tondu we dutiganagiria othe aria makumathaga itanagira nanie PK Karite nanie Frank the DJ o muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 1 nginya thaa 3 cia rucini thiini wa tabarira ya kuhurania kumatha Ngai.
Wea, gatho Simon thank you muno makiria ngonyita ugeni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Ndorona andu aingi muno makiria mathi na mbere na gukiaraniria nani haha thiini wa mitambo-ini ya gukinyaniria. Tiga ndore ri atatu na nigetha tondu ngwiraga wi ni gitonga gitu hindi atwi haha twamenya tutire o iki ni tuiguaga twakena muno makiria. Twi haha ni tondu waku na nigetha tukiaranirie na tugithoreke bururi eto kire hamwe. Njoroge wa Gicini thank you muno makiria guru conversation. Salamia John Kehongi sana na you know just put what your hey people's voice ni we advocate on arajira gugeithanirie tunda wikiabu town Southi rari wa Shamata watching watogurisha ni marashira wega ati poasa sida kai marito mamanyu marimwe oko ita kwa ithira ndwite wa ithira tu ni uhuthirie okay ni sawa tunde from Thika buda wa mae we call ya Albagan kabibigyo tuned well from Matu kama no hanini wirauga we gukunya Irovi we mitambo ine muno makiria Ruth Karani we call ya gatigaine from Kamai Gatingaine Gerard Jogo muringi muno makiria gacokia gatho muno makiria nano ne muno gocithoma cikire ciothe mbere Hector we kuria Muranga gwa City kuria kwa Muhesh thank you muno makiria ni gatho ni gukorwo ruki ndigo promise guthoma ingi no arania na ithuĩ conversation no tuguthie na mbere nayo ni tondu ni kwaraniria turakiaraniria Mheshimiwa City tugikiria turakorwo tukiurania atiriri what are we doing na you know tondu hena maundu ona ndio kana mucokanagira tarurire tondu maundu ma turariria haha ri ni maundu maria maroneka ta marahinyerio mundu wakire muna ukiragwo ni uteti ona ukiragwo ni ukavira ni tondu okorwo kiambu ti kundu kuigutarira mi ni tondu gukire ona ko wikundutarira mi ti kuigutarira thitima na banding ino ri koretwe githie na mbere ni ati okay muikarako ona yasa uikaraga ko nyumba ni ihiga kana ya ndoro irure ni baba ni agikite ka nyumba ngagwa ni kaihiga kwanyu ni kuri thitima kamonaga na tawa thitima ni ciagiukire tugakiwa thitima ukona ona morori nginya ciro kana ni cia flash kana ni cia irima ugagikora riu ri ni twagithire na mbere na gicagiru ni magire giki mundu nigetha mundu eteithie wete ni kwiganithia rekogani ni ya ku flash muthia wohoro gakora mbia irio kuriha wi bandi wa kana o uria mabandi macio mahana ugekora wewe gwa itonga ndeto ne muramirora ni tondu ni guthinikania ciana citu na rucio rwitu na tututire fito kwina mbia tuti na thitima tondu ule mbeca ciekuo na ni monaga na gatawa rimwe cio you know how are you addressing this issue? One, to start with NHIF yathukire ha ni tuoririo wa we consulted tuingiririo nyamu irambia guturia taru ndiraiguire mutongoria umwe ira kuria gwitu Murang'a kiuga ati akitara ndura mekuhenania. Why were you bringing a system that is making us to lie? Ate wario kana muri nyumba ihiga uguo kugaga ukauga ni ya ndoro no mwarehire yake angikorwo irabatara tuhenanie koguo ithuothe mugutuingiria system ine ya maheni toguo muhana tutuike andu a ruheni ruriri rwa kuhenania community ya kuhenania bururi wa kuhenania o uria tugikaria na NHIF which was working probably tuhinches turia twari kuhana haria ri ni tungiathondekekire ni kungiathondekirwo commission ya guthondeka ne korwe rinjega. I have worked with NHIF na nie ni ndonaga mutaratara ucio wi mwega na andu magagithondekwo riu ino yarehirwo na tugicukumithirio ni dictator kwa igioterwo ikiingirio kia hinya tutetikirite matches tutiri na wagugika tondu riu igukirundwo ndikiraga ruoro riu ni kuriona wina thina na titekweherio ndirona igukieherio koguo maybe when we get another system, another government, we will know how to deal with such a system. Itaratuma andu mahenanie. No uguo waiga kihumo ni maina thina fiu. Tondu raigua mundu ona ena bill ya 1 point something ikariha ngiri 30 na matharau. Mundu ena bill ya ngiri 500 ikariha ngiri 10. Matharau. Na ni sabotage ya system ile yari kwa ya mbere. Niyo kiuria kiu wanjuria na mutongoria ni uri muno kuga ndowira tugwika. Kiu no kirigwira gigwika tondu riu twigukinegena twigukiaria na gutiri undu uracenjia however no ngihoe thirikari at least icirie mundu wa kawaida mundu tari kandi ingi mundu tangi access agakani mundu tari andu ao oi mundu tegemeire tu thirikari weikirie kura imuteithie imuthondekithio na thina ni tukwaritie horo arinda mama mheshimiwa ni kwaritie horo ucio arinda mama uria ateithagia mutumia ingiraga reke ngwire thibitari
akauma na twana nyitite na kirai hatari kindu ikuruta riu ni ng'ombe ndaiguire ni ikwamba iguthecwo na ikiro iguthecwo kia hinya tondu turatuire tukamite ri ithe mundu agithondekithagia ng'ombe yake yarwara we twehereria undu guteithagia atumia undu ku encourage atumia guthi guciarira ciana thibitari riu no menya atumia ni macokete guciarira ciana mici tondu wa gwitigira kurihio riu na ni kuiku cionekaga ni ku cigiaga ciana igaciarwo ringi ciina autism kana mathina ma guciarira mucii atumia agakua mwana agakua kana thina ukambia hau tondu wa gwitigira guthi kurihio mabeca kuria koguo thirikari korwo no ithondeke na korwo no igwire tha mundu wa kawaida mundu wa uria wa maikirie kura ena mwihoko munene ati niguo gucenjia na kungikihoteka matiganirie nyamu iyo marehe macokie NHIF which was working systematically. On the same ni ati atureka ko address issue ta ici tokoro na munene ronaga mundu wa kumukinyiria ndeto ici ya mwire atiriri ndeto ino yahota ku disadvantage andu amwe no mwe ni tondu ringi taru connectivity ya thitima uhuru arakite na ire to last mile connectivity na andu ingine marekereirwo thitima twari uhoro wa ma ici kugure thaiciri kugia thitima ti gutonga thaiciri it's like a basic requirement now in our country na tondu ni akoretwo akiuga arenda kuinua from bottom to up na bottom ino ri aida bottom iture ndoro-ini ati maikaraga nyumba ya ndoro muturite muthite kioro kia irima kia ndu nikio arenda tuture kuu na tikuga tondu niwekira kioro gia ku flash ati ni mbeca wina cio ni ku upgrade ni ku move from haria thi na niwe watu waigirio guo andu maime haria thi moke mambatite koguo riria araiga ati arenda kana nyumba yanyu ni ya ihiga riu ri gwitu nyumba itu yakirwa anga 1970 na ku niguo yakirwa koguo mai mathari atigirwo ni muthuriwe tene gwoko no korwo ni mbeca cia kururi ndagiandikwo tondu ikaraga nyumba ya ihiga na hindio ikinga koguo gutire mundu no kona gutire mundu thia kumurora kana kurora uria kurathie na mbere gicagi mentality kangi korimo ona advisors cia waigua nikieragwo nikoigio terwo na ni no njiguire tha aria makorwo me advisors tondu ndigagwo mamwiraga ati ari kile gigutuma acenje something which was working and it was working so well acoke tuike ni okagucenje handu ha improve what normally do niko improveaga ona wena nyumba na wakite wega muno ri mundu athia improve akaiga na karangi hari ni kafindite reke hake karangi kangi uguo niguo angireka uguo na advisors maya mara ni mishara itari na haki tondu uria wothe marakimwira ri no garagika so he needs to change nigetha amenye atiriri andu mena thina uhoro wa banding ni amithengie amitware kundu kuraihu biu tondu kimureke ngwire okorwo kuri andu megukorwo me disadvantage ni ciana citu tondu central kuindu kuingi gutire kundu gutari thitima na thitima ti utonga gutire kundu gutari andu ni makire nyumba ati ni ugikorogete ndurahata tiri gutire kundu gutari ugu kuria gutahana ugu ni kunini muno koguo we are so disadvantaged na uhoro cio agerirwo ni kugukorwo kwi mundu tribal he is the number one tribalist tondu ni ithuĩ arahura ni ithuĩ arahura na agatuhura biũ akiuga ati inyuĩ muitonga itonga iriku na ciana ni cithomire na ciahutuka no gacikora cie matura-ini na mbere nene ya ciana iria yathi gucaria wira nja ni kuma kirima na mwana ti kurita ni muciari ni aremwo ni kumuthomithia tendera tondu ndauma harwe ndi gucoka ringi tera andu aya kaundu nyabe ndimere wa mbere nyambere uhoro wa utongoria wa atumia ndimere ni marona uria guthiete na mbere currently na ni kuri atumia ingi mena ku no akorwe mwana waku no akorwe mwari wa nyukwa no akorwe mutumia waku nena utongoria thiini wake niki a step out oimire hauja aige atiriri ni ndirenda ku lead my people ndimarute haha ndimakirie ndimatware haha koguo any woman mutumia wothe ugukorwa akiumira guthie kurugama kana kuhoya giti kana kuhoya wira thiini wa thirikari iri gukorwo igiuka nie ni nguria aikari othe atumia othe especially the women metikire kumanyita mukono kumaunga mukono na nigetha mathie moite icio matikae gukunikiria cioneki ciao undu ucio ngijugia atiriri thirikari iri roka ni already andu ni monete ni coalition na ni ciama nyingi na tutingeiganira kiama kimwe riu hindi ya thirikari kiama giki ki wathani-ini gigiuka ri andu ni mathire kwihuririria hau othe na ni gwathurirwo ona mundu utaramenya uria kurathie na mbere kana uria gutagireire ni tondu kiama-ini tugithie thiini wa muungano uyu uroka
andu ni meyarire na maigia atiriri no ndege kuiganira haria ndita mutumia no ndege no thi njunjirwo haria na ndege kuhutia karurigi na ndongori andu koguo tugikinya hindi iyo ri mundu ni andu ni meyarire na maigia atiriri as long as mundu ethiini wa muungano uyu wacha tumpigie kura tondu ona korwe kiama kiria ki muungano-ini no ona oka haha ni guo gukorwo agitungatira kabisa. Thank you. Mwahaciti wabere eko ciugo icio ciario ni my sister haha about women leadership na encourage atumia itu kumira miaka-ini yothe to nginya ikorwo political ono utongori-ini wa kanitha utongori-ini wa makambuni like tukorwo twiyumiritie muraini-ini wa mbere tondu one mutumia angiheo mweke ni aritha na wa keri utongoria wa atumia ni wihuana na ni mwega na no wega njuge ni mwega koguo atumia itu meyumirie na muno muno ni njaririe tuiritu turia tunini twi thutha wakwa it is doable, it is possible as long as you focus na ndugatuike distracted ni maundu ni urinjita tumaririe haha tabarira-ini ya encourage airitu aria nini marenda kujoin mieke yo utongoria wa keri no njende kwariria atongoria wenzangu ndi ona ni ndi umwe wao nginya president andu aria othe twina uthini wa utongoria ke tukorwo na wigiririki na accountability ya igoti ria andu aitu tumenye mararuta wira munene muno muturire ni muritu muno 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 kiria maratunengera ta igoti tukamacokeria turutite wira wega na ti favor turamekira tiwega gutinda ukienda andu magikuhurire ruhi ukiendaga warirwo macuka na migeka ati ni uroka kurehe kindu uguo niguo wathurirwo gike na uguo niguo wagirwo ni gwika nucio niguo wira waku koguo atongoria tukorwo twi accountable wa muico kana undu cio ngi ni ati kuria kanya-ini kwina ihenya tuhaririirie 17th of May mugoka tutengere nigetha tuteithiririe ciana citu iretwo Kanyanya-ini City Close Country igiuma itagaithite itungati ciambitio ni gitungati 001 ndegathe wa Gachagua no hitie muno irageithie itungati ciothe cia kirima na iria itari cia kirima na ngire mugathe mutongoria wa kirima we niwe twetereirio tuhe direction na ni tuwi ni ugututwara wega na ni ugutwira wega ngugeithie na ngwire twetereire ta mbathi. Thank you muno na Kameme TV, thank you for the opportunity. Andu Akanyanya-ini thank you ringi ni kuhe mweke na ni ngumutungata na ngumutungata ngimuthikagiriria na nditigirite Ngai. Thank you. Kamwico nigetha tuhingie kihumo ngwire atiriri kamwico biu na nigucoka hau ringi riu no njokire wanjita hindi ingi njiri andu a Kiambu atiriri tuguo tuthiite na tutwarithiti mwanyona njikarite haha mamenye ni ndi senator wao hindi iyo ingi 2027 hau niho ndenda kuregera nigetha riri thie ngacunge kaunti ya Kiambu na mbeca ciao na nigetha ndimerage ici cirekirio na ici cirorire hana no ni ngumwita ringi nigetha tucira cire. Thank you ntuguka tutina kiumirania mbere no niguo asante sana togoka ihenya oya kuria Kanyanya-ini we ni 17 Saturday rieroka ni ndageretie guthie kuria kwa jeshi ndakuoyo mu jeshi ni ugacinda na kwina iheo mama igacinda wahota ukairukia kiheo ni gwetwo training tondu ndio ndaguire ni ngoka nyone maundu ni maikarite na ukenandikiriria yaku oya kabisa ndamwitira ihenya asante wa boy asante sana asante Grace Muhesh ni tukwaraniria thutha wa hema tondu no nginya tucire wa ruri na horo yi banding no tukwaria horo yi uria andu mara group nigetha mamenye mbeca iria marite he mundu ajuria atiriri is it reversible tondu rathi yaheana ndeto ciama ni haki nyumba ya ihiga akiri ataritaite ni aritaire aragithie gwe na ihiga na thitima ndu arajuriria atiriri ni muthenya wa ira na mbere ya mwathani ndikuhena ni tutihitaga is it reversible ndu ni mutwiria muke mutwire kana ni reversible enda gutwira tuhenani yo turi aona kuhenani tugathi kwa saitani tukururagie magiri thank you very magiri atumira mheshimiwa wa Mbui Kihongi tumana mheshimiwa Grace City kuma kule county Tagambraga hau niho tugutirihera nigetha nake Nonsense akorwo akiwerera mwarongora gutiri njuta thinja kimenyo mwenda turaga o tore mugogo mutare wahingiririe iriuko nikio ni ngumunengereria mwaru na nigetha nake agitutereve na tukimenya ni mariku maya nake agituharie ne twine mina post wa inaina na no maukuru no aguri turugira nigetha tukiria uguo muthenya mwega wa kirathimo murori magukumia nake mwene nyaga akimurathime.